Bwana asifiwe. Muriega Mwathani agocwo. Tageithio cio ngi umwire ni twoka ringi ni undu wa wendo wa Jesu. Mwire ni undu wa wendo wa Jesu. Wendo uria waramite ta weru ukaraiha na iguru no karikata ndia. Somebody can help me to demonstrate wendo ucio wa Jesu. Tuga how do we put it? Okay, forget about it. Nĩngwenda gũcokia ngatho na kũmũkaribisha nĩ ũndũ wa gũka nĩgetha tũgoce Mwathani nĩ tondũ wa mawĩko make. Na ngwenda twambĩrĩrie gĩthomo gitũ na rwĩmbo ũtheri wa karĩma-inĩ. Praise and worship. Mwathani
Mukinyanĩru nĩ nyonete atĩ wĩna mĩhaka, no rĩrĩ watho waku waramĩte o kwarama. Twakugatha Ngai tondũ wa tha ciaku na thakame ya Jesu Mwokozi witũ. Haleluya, twakũgana. Haleluya, amen. Haleluya, twakũhoya tũrathime rĩu Mwathani, nĩ tondũ nĩtũkĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku, tũgĩkwĩra nĩ wega nĩ mawĩko marĩa ũtwĩkĩte kuma rĩrĩa twaumire gĩikaro gĩkĩ. Jehova Mwathani, nĩtũthiĩte na ngari iria igerete mĩoyo mĩingĩ ngero, no ithuĩ Ngai witũ ũgatũhonokia. Rĩtwa rĩaku Jehova rĩrogocwo. Na rĩu Mwathani tũka gũkwĩra nĩ wega na nĩtũkũbatarĩte ona gũtwarana nawe ona mahinda marĩa maroka Ngai, nĩ tondũ ithuĩ na hinya witũ na ũgĩ witũ tũtingĩhota. Nĩkĩo Mwathani twehotha moko-inĩ maku kĩroko gĩkĩ kĩega, tũgĩthiĩ na mbere na service ĩno Ngai mwega, ĩtĩkĩra gũkorwo hamwe na ithuĩ, nĩgetha ũtũtongorie thĩinĩ wa wĩini tũngĩina, thĩinĩ wa ithoma tũngĩthoma, na ũndũ wothe ũngĩkwo thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Mwathani twehotha moko-inĩ maku, twarana na ithuĩ Jehova, na ũmwe witũ Ngai tũkiuma thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, kũna nĩ tũkuma tũkiuga nĩ ũcemanĩtie na ithuĩ na nĩ ũtwĩkĩte maũndũ mega. Gĩathane Jehova, nĩ twehotha moko-inĩ maku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ, twahora ningĩ twacokia ngatho. Amen. Praise and worship. Tuendelee. Yes, Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Jikai uguo. Nĩ mwanyona? Njĩtagwo Ngure, geithio mwenzako, no mwĩre nĩ ageithio nĩ Ngure. Na nĩ ihinda rĩa kũgoca Ngai. Na umwire roho ũrĩa wa gũtũma mũndũ erwo-inĩ akaigua ta araitwo haha ushinde katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Tondũ kwĩ hĩndĩ mũndũ eragwo inde akaigua ta araitwo, ũcio nĩ roho mũũru. Bwana asifiwe. Tugoce Ngai. Yeah.
Magapura yure
We give you glory and we give you Kristo.
gukuinira ningugana maweko maku nyanirire tuge uri mwega gutire ngai ungi tawe niukumagio iguru na thi wendo waku ni umakitie ukageria ngoro yakwa na nikio nigukuinira ndigatiga kuga uri mwega ndigatiga kuga uri ngai maria mothe utekeire baba ndikariganirwo nanie ndigatiga kuga uri mwega ndigatiga kuga uri ngai maria mothe utekeire baba ndikariganirwo nari udutete kunene ukajoya iguru ria mathina na iguũkanio ciothe cia thĩ rĩkiuge atĩa ndĩ mbere yaku amũkĩra ngatho ciakwa tiganĩre ndonane ciaku nĩũĩ ingĩtũraga nanie ndigatiga kuga uri mwega ndigatiga kuga uri ngai maria mothe utekeire baba ndikariganirwo nari ndigatiga kuga uri mwega ndigatiga kuga uri ngai maria mothe utekeire baba ndikariganirwo nari uguo niguo twauga kigongona githeru turi mbere yaku thiini wa nyumba ino itanitwe na ritwa riaku ati mwathani gutire hindi tondua twitu tugakira kuga uri mwega na kugana mawiko maku ni tondu ithuĩ mwathani na indo iria umbite ona kiria tuhete mwathani turi moko maku Daudi akirugama mbere yaku ari muthamaki munene wa Israeli hamwe na andu aingi aria athaga ona anene ake utongoria wa mahete utongoria arugamirie mbere yaku wa gwaka yaku o hamwe na Suleimani mũriũ akĩmũtua mũthamaki akĩhoya akiuga giothe ũtũhete o hamwe na betha ici na thahabu ona mahiga maya megoro o hamwe na thigari ici tũrĩ moko maku koguo gũtirĩ kĩndũ tũkũreheire tiga ngatho citũ mwathani tũrĩ mbere yaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ kuga nĩ wagĩrĩire Ngai tũkĩambararia hinya na ũhoti waku nĩ tondũ igũrũ na igũrũ mũno nĩ ciaku kĩrĩa tuonaga na tũtonaga nĩ gĩaku o hamwe na ithuĩ tũrĩ wĩra wa moko maku nĩkĩo twakwambararia Jehova nĩkĩo twakũnenehia gatũrũme ka ũthingu nĩkĩo twaraha hinya na ũhoti waku nĩ tondũ gũtarĩ we gũtirĩ Ngai tawe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twakwambere igũrũ rĩa Ngai ciothe nĩ tondũ ciothe nĩ wĩra wa moko maku ciumĩte kuma wĩra wa moko maku na itirĩ na hinya na itirĩ na ũhoti mbere yaku gatũrũme ka ũthingu nĩ twagwa magũrũ-inĩ maku mwathani twĩyagĩte Jehova Ngai we ũtwarahũire rũcinĩ rwa ũmũthĩ watũhe mĩhũmũ mĩerũ mwathani watũhe hinya Jehova Ngai tũke hekarũ-inĩ yaku gũkwambararia kũrĩ arĩa matanahota gũka ũmũthĩ tondũ mĩĩrĩ yao nĩ ĩraturana mena gĩcakayo angĩ nĩ gũcakaya maracakaya angĩ nĩ kũrwara marwarĩte angĩ makometie andũ ao thibitarĩ-inĩ no ithuĩ mũthamaki mwega watũhe kanya ga gũka nyũmba yaku gũka gũkwambararia mwathani twagũtegera ngatho citũ twagũtegera ngatho citũ ciamũkĩra kĩgongona gĩtheru nĩ tondũ gũtirĩ ũhana tawe na gũtirĩ hinya ta waku mwathani nĩ twakwambĩrĩra twagũtĩĩa mbere ya Jesu
Kristo ariwe watukwirire mutharabaini ucio tuhoyagira tuko na muthenya ehumbite nguo ndune ya guguthaitha ndukehie thi ui mwathani rucini rwa umuthi nituoka mbere yaku mwathani owe uthaithanaga ni tondu witu na undu wa thakame iria itikire mutharabaini nitwenyihia tukiuga tutiagiriire mbere yaku ni tondu tukiuga turiega tutire na mathiini witu na ningi turiehia mwathani no ugite tungihera mehia maitu wina tha nyingi guturekera mwathani tuoka mbere yaku o hamwe mwathani na ciana citu o hamwe na athuri aitu mwathani anake na iritu aria me giikaro giki athuri aria me giikaro giki ona atumia aria me giikaro giki tuoka kuhera mbere yaku mwathani turekere mehia maitu maria tuhititie maria twikite tukimenyaga ona mwathani waganu uria turaga thiini wa thakame ya family citu in the sins that are in the bloodline of our family in the sins that Lord speak in the altars my God of our families oh my God our sins our transgression our iniquities we bring them before you Lord twijihetie mbere yaku Ngai tuturetie maruma ngoro mwathani tukimenyaga wina hinya wewe inamagirwo ni athuri ya 28 marutaga thumbi ciao makaiga thi majitite mbakuri cia mahoya maria tukuhoyaga twinyihie na ithuĩ mbere yaku tumeungana na hawa wazee 24 tukijikosa mbele zako mbele ya wanyama wanne wenye uhai ambao wanakilisha uumbaji wako twenyihitie mbele yaku Ngai turekere mwathani turekere Jehova ithuĩ twĩ mahinda maya ma muthia o maria Jesu rarathire thĩinĩ wa Luku 24 atĩ matukũ ma muthia waganu nĩ ũkaingĩha andũ nĩ magakorwo mendete mbeca gũgũkĩra na makenda mbeca gũkĩra andũ ao ũrĩa andũ makoragana na mwana oraga ithe na ithe orage mwana maundu maya ni turamona ithe turonire tuciarwo ihinda ta riri ithe tuoraugire tuciarwo no rona turi ruciaro rwa ihinda riri mwathani thiini wa ruciaro rwo Jehova witikirite tuciarwo twaguthaitha mwathani tha ciaku ikorwo iguru ritu because your mercies endure forever. This is our prayer this morning that the mercies that endure forever be upon our life this morning in the mighty name of Jesus. Tha ciaku mwathani o icio mwathani rogametie gitina gia giti giaku gia thamaki. Oh my God, mercy and justice Lord at the foundation of your throne. Nitwahoya rucini rwa umuthi wigiti-ini giaku gia tha tuiguire tha mwathani na family citu tuiguire tha na aria tuciaranĩirwo tuiguire tha na aciari aitũ tuiguire tha mwathani ona bũrũri witũ tuiguire tha ona kanitha ũyũ ciarĩtwo na thakame ya gatũrũme tuiguire tha mwathani nĩgetha ũtũrekere mehia na mahĩtia maitũ twagũthaitha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo watũrekera ngumo na ũgocira ũgũcokerera nĩ twakwambararia mwathani na rĩu twatira maitho maitũ na igũrũ tũtarĩ na gĩconoko rĩngĩ nĩgetha ũigue mahoya maitũ mwathani marĩa tũragũtegera rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tũkũbataire mwathani nĩ tũkũnyoteire kĩgongona gĩtheru na nĩkĩo tũkire ũmũthĩ tondũ tũtirĩ tũrakũnyotoka nĩ tũrenda gũgũtaũkwo makĩria nĩ tondũ rauga nĩ ũhithĩte hitho ciaku thĩinĩ wa kiugo gĩaku gĩtheru no ũgatũmĩria ũgatwĩra atĩrĩrĩ hitho ciothe nĩ ciaku Ngai no nĩ ũguũragĩria arĩa makwendete no ũkamarathima hamwe na njiaro ciao rũcinĩ rwa ũmũthĩ mwathani nĩ tũrenda gũtaũkwo hitho ciaku nĩgetha tũkũmenye makĩria nĩgetha tũrĩre mehia tũikare thĩinĩ wa ũthingu ũrĩa ũciarĩtwo nĩ thakame ĩrĩa itĩkire mũtharaba-inĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu twakũrehera athuri a kanitha mwathani hamwe na mũtungatĩri Jehova wa kĩgongona gĩkĩ Baba Reverend Gĩkonyo mwathani o
o mwena ũrĩa tũgereire mũthenya wa ũmũthĩ twamarengera moko-inĩ maku Baba acio nĩo wĩhokeire kwamũkĩra mwaki wa kĩgongona kĩa matu-inĩ o kĩrĩa gĩtahoraga rũcinĩ rwa ũmũthĩ manengererie mwaki mwerũ umĩte kĩgongona-inĩ kĩa matu-inĩ nĩgetha mahote gũtũnengereria na bamĩrĩ citũ Baba kũrĩa mwaki ũrahorete mĩciĩ-inĩ itũ tũinũkie mwaki mwerũ Mwathani ũrĩa tũkũnengererwo nĩrio Jehova nĩ athuri aya wamũrĩte Mwathani thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Mwathani nawe koguo ngumo no gũcigũcokerera tondũ tũkũinũka na mwaki mwerũ nĩgetha maroho marĩa mang'athĩtie mũciĩ marĩa maragire kũigua Jehova twauma district mathĩke mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ tweneana mbere yaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ Baba nĩgetha Jehova ũririkane kanitha mũtheru ũyũ wamũrĩte na thakame theru o hamwe na kanitha wa Presbyterian kũrĩa guothe warũma Jehova Ngai twaũnengera kũrĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩgetha ũtũũrio nĩ hinya waku tondũ kĩambĩrĩria gĩa kanitha ũyũ nĩwe mũthamaki mũnene na tondũ nĩ ũgũrĩte na thakame ĩrĩa itĩkire mũtharaba-inĩ reke Mwathani rũcinĩ rwa ũmũthĩ ũririkane kĩgongona gĩkĩ na General Assembly Mwathani na arĩa othe matũtongoragia thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ ũromaririkana Baba ũmaitĩrĩrie maguta merũ merũhĩrie hinya mwerũ Baba twambararia moko mao na kũrĩ we nĩgetha Mwathani magũtungatĩre na roho na mathĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mũthamaki ũtũũraga muoyo tondũ ũratwĩra mahinda ma mũthia thĩinĩ wa Joeli 2:28 atĩ kũrĩ ihinda ĩgoka na rĩu nĩ nginyu ahoi kũna makahoya na roho na nĩ tacio caragia Mwathani twahoya kanitha waku Baba wathĩkĩre mũgambo waku na kiugo gĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo twakũnengera bũrũri witũ Mwathani nĩgetha ũthamakĩrwo nĩwe ũrauga nĩwe ũthuraga mũthamaki na mũtongoria umaga igũrũ kũrĩ we nĩwe mũthuraga nĩ tondũ wa wendo waku rĩrĩa mũthamaki oneka taritũha na tũkona tatareka ũrĩa kwagĩrĩire ũrauga nĩwe mwarahũraga nĩgetha atũherithie tũcoke njĩra-inĩ ciaku Ngai nake mũthamaki ũrĩa ũtongoragia wega-rĩ nĩwe mwarahũraga atũtongorie nĩgetha tũkene nĩ tondũ nĩ ũkenetio nĩ ithuĩ Mwathani twakũnengera mũthamaki wa bũrũri na bamĩrĩ yake Ngai na mũnini wake Jehova na bamĩrĩ yake Jehova twakũnengera mũthamaki aya na atongoria aya Baba nĩgetha ũmathage ũmatongorie mahe ũgĩ waku Ngai matongorie tondũ ũrauga atĩrĩrĩ mũthamaki atongoragio nĩwe ta rũĩ nĩwe ũmwendagia kũrĩa kũgera onia mũthamaki witũ kũrĩa kũgera nĩ tondũ wa uchumi wa bũrũri witũ ona mĩhaka ya bũrũri witũ ona barabara cia bũrũri witũ twaria thakame ya gatũrũme ka ũthingu thĩinĩ wa barabara citũ ciothe Jehova cũthĩrĩria nĩ gũcokete Ngai mũthamaki ũrĩa Mwathani ũninaga andũ Mwathani barabara-inĩ ũrĩa ũraninire bamĩrĩ Mwathani mũgwanja cirathikwo mũthenya ũmwe Baba twagũthaitha twĩnyihĩtie mbere yaku atĩ kũrĩa guothe kwĩna tũrema twa nduma tũrĩa tũtegaga thakame cia andũ aku ona nyama cia andũ aku Mwathani twaria thakame ya Jesũ thĩinĩ wa barabara cia Kenya twaria thakame ya Jesũ thĩinĩ wa transportation yothe Baba ona rĩera-inĩ Ngai ona maĩ-inĩ Mwathani kũrĩa guothe kũgeragwo Baba twaria thakame ya Jesũ arĩa mathiaga na magũrũ Ngai ona arĩa matũmagĩra Mwathani enemies of transportation twaria thakame ya Jesũ nĩgetha ũthamakĩre bũrũri witũ ona mabũrũri marĩa mothe me thĩinĩ wa thĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo twarehe mabataro maitũ kũrĩ we Ngai tondũ tũkaga twĩna mabatara Musa Mwathani ũkĩmwĩra arehe ciana cia Isiraeli kũrĩ we nĩgetha ũmacũthĩrĩrie wone kĩrĩa Mwathani mabatarĩte nĩ tuoka kũrĩ we Mwathani cũthĩrĩria mabataro maitũ ona marĩa tũtangĩgweta mbere ya andũ ona marĩa mena thoni mũno ona marĩa me ngoro-inĩ citũ tũtangĩra mũndũ ũngĩ cũthĩrĩria mabatari maya Mwathani nĩ twakũnengera Baba kuua mabataro maitũ nĩgetha Mwathani ũtũkũranĩrie na hinya na ũhotani waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ririkana arĩa marwarĩte ũmahonie kĩgongona gĩtheru arĩa marĩ marĩrĩ ma thibitarĩ arĩa marĩ mũciĩ ona arĩa mahotire gũka nyũmba ĩno Ngai mahonie nĩ tondũ wĩtagwo Jehova Rafa tondũ nĩ ũhonanagia ririkana Jehova Ngai
ati mwathani Ngai witũ nĩ wohotaga thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe tũrabatara. Twagũthaitha kĩgongona gĩtheru atĩ tũkũinũka andũ merũhĩirio hinya mwerũ ona mahetwo ũhotani waku mwathani. Twerekereria moko-inĩ maku Baba, nĩ kũmenya wĩ hamwe na ithuĩ ona nĩ ũgũtwĩka wega. Rathima praise and worship team, thiĩ na mbere kũmekĩra hinya wa gũkũgoca ona to lead us, my Father, in this worship, my Father, the part, my Father, of sacrifice, in the mighty name of Jesus. Rathima Intercession ciothe iria tũkũheo mũthenya wa ũmũthĩ, meke wega na mainũkie ũhotani tondũ wa kũrũgama mbere yaku Baba. Ririkana Jehova ũrĩa ũgũtũhe kiugo, twambararia ndungata yaku mbere yaku mwathani, ũguo wamũheo revelation njerũ ya gũtũtara na gũtuonereria atĩ mwathani ũrĩa ũroraga na ndũroraga ta mũndũ. Twakũhoya na thaa ici Jehova, twarĩrie mwathani, nĩ tũrenda gũkũigua na nĩ tũrenda gũkũmenya. Thiĩ na mbere kũmũhe ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku nĩgetha tũnegĩria kiumĩte matu-inĩ, mũhũthĩre ta coro waku mwathani. Twerekereria moko-inĩ maku Baba, tũkĩmenya ona thĩinĩ wa the program icio cirũmĩrĩire cia district o hamwe mwathani na gũcakaya kũrĩa gwĩkuo mwathani, tweneana kũrĩ we nĩgetha ũkorwo hamwe na ithuĩ. Ona cio family icio iracakaya, ona family iracakaya ya mũciĩ ũyũ wa kĩgongona gĩa Sociani, tũririkane nĩgetha ũtwĩkĩre hinya na ũtũhe thayũ na ũtũteithie mwathani macaka-inĩ maya. Hinya waku thamake tene na tene. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũgũtwĩka wega, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe rĩa Mwana na rĩa Roho Mũtheru tũhoya na twetĩkia. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtũhere mehia maitũ o ta ũrĩa twĩhagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Asante sana Jacinta na Praise and Worship Team kwa kutuongoza katika hicho kipindi vyema. Mungu awabariki na endelee kuwashidania. Idariri narĩo tukwenda kũigua andũ matiganĩte makĩgoca mwathani, na tũkwambĩrĩrio nĩ group ya evangelism, na please wona kamweke tikĩra ũkahũthĩra na njĩra nguhĩ ũtekũingĩhia mathaa, ũtekũrĩa mathaa mũno nĩ tondũ wa time. Evangelism, karibuni. Tene oginya tene gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, wĩkaga magegania, gũtirĩ na gũtikagĩa tene. Tene oginya tene gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, wĩkaga magegania, gũtirĩ na gũtikagĩa tene. Tene oginya tene gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, wĩkaga na magegania, gũtirĩ na gũtikagĩa. Kinya kidogo na ũguo. Arĩa mamanyitĩte mameraga, tũinĩre nyĩmbo iria mwainagĩra Ngai wanyu, hĩndĩ ĩrĩa mwarĩhore mũtũkenie. Arĩa mamanyitĩte mameraga, tũinĩre nyĩmbo iria mwainagĩra Ngai wanyu, hĩndĩ ĩrĩa mwarĩhore mũtũkenie. Ngai mũtũĩ Ngai witũ, Ngai mũtũĩ ũrĩa tariĩ, nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo, twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo. Magongona majino mbere yake, tũgĩkũngũyagĩra nĩ
kumenya turi uhore twahota atĩa kũmũirĩra twĩ ngombo magongona majino mbere yake tũgĩkũngũyagĩra nĩ kũmenya tũrĩ ũhore twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo Ngai mũtaĩ Ngai witũ Ngai mũtaĩ ũrĩa tariĩ nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo warĩa matũyũragia mamete wothe mũndũ wa mũndũ ohorete nĩ muohore tũtirĩ na igai rĩa ũkombo warĩa matũyũragia mamete wothe mũndũ wa mũndũ ohorete nĩ muohore tũtirĩ na igai rĩa ũkombo Ngai mũtaĩ Ngai witũ Ngai mũtaĩ ũrĩa tariĩ nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo twahota atĩa kũmũirĩra twĩ ngombo Ngai mũtaĩ Ngai witũ Ngai mũtaĩ ũrĩa tariĩ nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo Haleluya kanisa Kijoera guoko gwaku wega ũngeithie mwathani arogocwo Haleluya Nĩkĩo mũthĩ kũrathiĩ na mbere ndirona andũ nĩ amboeku kiasi oya guoko gwaku kuorio igũrũ ũguo mwathani njiguĩra tha mwathani njiguĩra tha he hinya mũtheru hinya mũtheru tũhũre mwathani witũ rũhĩ Mongera ũkenera gũkũ njugaga gũtirĩ kũndũ kũngĩ ũngĩkenera waigua ũngĩkenera gũkũ gũtheka nĩ rĩmbo rĩkorwo gũtheka andũ mamonanie magego ũyũ ti kĩndũ kĩega ta gũkenera mwathani ithuĩ timu itũ ya praise and worship and evangelism team led by our chair lady Sarah Kamau wĩkũ ũkaha mbere na patroni witũ Gladys Mwai Elder Gladys Mwai na timu yothe evangelism ya mehaha mbere twenda kũmwĩra Sunday nĩ marurume kwagĩra kũrathimo nĩ tondũ Sarah Kay nĩ agoka gũkũ gwitũ tũine kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ mũthenya wa Sunday ugai nĩguo mũtige kũmboeka inyuĩ ugai nĩguo Sunday kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ Sarah Kay hau yore harĩa ta twĩkĩre hau studio tacaria kidogo o tũgĩthiĩ na mbere Mũikari wa Kayore na matũra marĩa marigicĩirie hau nĩ tũgũka studio Gilbert rwĩmbo rwa Sarah haha oneke haha Sarah oneke haha Saturday nĩ thaa 10 nginya thaa 2:30 thaa 3 angĩkorwo Sunday nĩ twahonire nĩ kũhũrĩra mwathani rũhĩ rĩu Sunday no tukahona tuhonio tutoge twĩko wega tukene twendane tuthahe macio mothe nĩ kũinĩra mwathani ugai haleluya
gugakorwo kuhana atia muthenya wa Saturday na muthenya wa Sunday. Ngakiuria ni wega tuke na twaraba ni undu wa kurugaruga na koina kwaya muramenya hindi yo ginya platform no mukaheo leu muke mwe chonjo. Praise and worship evangelism kanitha yothe muke twiharirie muthenya wa Sunday ni muthenya munene muno. Koguo Juma na Sunday na Friday mugoka kuma dinasara kuma dinasara tuke guku twageria Friday tuthondeke kiwanja. Friday ni ithuĩ wenyeji waigwa. Friday ndio moka maeka tis kidogo tis. Sasa tuingie Saturday. Okay, Saturday sasa muthenya wa Sunday ni kurumia na koina na kurathimo ni mwathani. Horera mwathani waku ruhito ni mwega. Koguo nguhoya andu matikanage TV ciothe cia Kayole muthikiririe ni ukore gitangatha githomo giki iria tangatha na guku ni iratangatha mwaigwa Aba TV mwaigwa ingi na koguo ma inoro kwa icio ciothe kurugucu ciothe gaito murathime na mweke wega. Asante sana. Thank you, Chairman and the team. Nigutwirira undu mwega nitugoka. Ndĩrenda kũhe Jacinta, Lea Wangari, ukana wĩke ũguo ũrenda gwĩka. Hallelujah. Ndĩrenda kuga amen. Mwathani agocwo. Njetagwo guo waigua Lea Wangari. Mwathani agocwo. Ndĩ mũgendi ngorete mũciĩ wa matu-inĩ. Hallelujah. Ndĩrenda kũinĩra rwĩmbo tu rũrauga tondũ ng'aragu ya nene ho na ni nene mani nene. Ngai ahegoci wĩtĩkie nĩ nene rĩ ũrathiĩ thibitarĩ ũkahũndũka mũciĩ. Hallelujah. Reke nyine rwĩmbo. Ngai nĩwe ũgũtũhotanĩra gũtirĩ ũngĩ. Ĩtandũ ng'aragu ya nene ho na yabatithia marĩtwa nĩgetha andũ aingĩ matikamenye kwĩna mũgate. Hallelujah. Tiga hanini tũkũina na kanua. Ngai aheo goci ũtumũre kanua. Ĩtandũ ng'aragu ya nene ho na yabatithia marĩtwa nĩgetha andũ aingĩ matikamenye kwĩna mũgate wa Jesũ tarara wone kinya gĩtonga kinya mũthĩni na ciana no gũtũgũga maratũgũga nĩ ũndũ wa ngoro ngũhũta mũtumia mwakĩinũkia ngoi mwana gĩtwarwo nĩ rũĩ tũkĩaga ũgĩ twahota kwaga kũinũkia Jesũ matu-inĩ tarora wone nginya gĩtonga agũtũgũga maratũgũga nĩ ũndũ wa ngoro kũhũta atumia rĩ a Samaria arĩire ciana makĩaga kuona kwa ciana nĩ ũndũ wa
Dina siana, Nogutuga, Maratuga, you do a color. Madani Gaya Hogos. Nagotoga, Nagotoga, Nagotoga. Why you gay? Where? See, Mamma. I'm going to go in a crowd in a guy. See, I don't go up as hallelujah. I'm going to go in a crowd. Yamulavim. Nĩ wega mũno rea nĩ gũtũinĩra rwĩmbo rwega na gũtwĩra tũmenyerere tũtikae kũinũkia ngoi mwana Jesu atwarĩtwo nĩ rũĩ rwa maũndũ. Bwana asifiwe. Ihinda rĩrĩ narĩo tũkũigua tũkĩinĩrwo nĩ kwaya nĩgetha tũhingĩre hicho kipindi. Karibuni kwaya.
Thank you so much choir. Nigo tuinera wega na kugoca mwathani. No twetagirira muthiire bwengi. Na nĩ njũĩ you are equal to that. Na Ngai amũteithie. Ihinda rĩrĩ narĩo rehe ciana. Mwana wothe wĩ gũkũ thĩinĩ nĩ arehwo mbere nĩgetha mchungaji amahoere. Aciari mũtirehe ciana. Turugame tuhoe na ciana na aciari. Ndiretikia othe nĩ moka rĩu kei tuhoe. Jehova Ngai nĩ tũgũcokeria ngatho na twagũtĩĩa tondũ wĩ Ngai mũnene na mũtugi igũrũ na thĩ na kũrĩa guothe gũtũũraga andũ. Nĩ ũkumagio na nĩ wĩkagĩrĩrwo, we nĩ wĩira ũmũthĩ ningĩ tene na tene, ndũrĩ kĩruru gĩa gũcenjia. Twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũtũhe kĩheo gĩa ciana, ona aciari ao no ũkamatuga na ũtugi mũnene, ũkamateithia kũmarera na kũmatungata. Na nĩkĩo twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa motugĩre maku manene. Twahoya ũmateithagie, ũmaheage ũhoti wothe wa kũrera ciana ici. Ona ningĩ Mwathani ũcieherania na mĩrimũ na mĩtino ĩrĩa yothe yũkaga ĩngĩmehia. Makĩria Mwathani ũteithie arĩa othe marĩ interact na ciana ici kũmenda, ona ningĩ Mwathani kũmamenyithia ũhoro wa wĩhokeku waku na wega waku. Tũmaga ciana ici Mwathani igĩage na favor, Mwathani gwĩtĩkĩrĩka harĩ aciari ao, ona arĩa othe maikaranagia nao, ona arĩa matarĩ haha Mwathani marĩ irathi-inĩ, ũmeke wega na ũmarathime, ona marĩ mathukuru arĩa matũjoinĩte ihinda rĩrĩ, ũthiĩ na mbere Mwathani na kũmatuga na wega waku Ngai. Thengio nĩ tondũ nĩ ũrĩ marathimaga, nĩ ũkũheana ũhoti wa kũrera na kũrĩithia na gũthomithia tondũ ũgoci wa rĩtwa rĩaku. Kĩrathimo gĩaku nĩkĩo twahoya igũrũ rĩao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru twahoya na tũcokia ngatho. Amen. God bless you. Asante mchungaji. Ihinda rĩrĩ narĩo rekei tũigue tũkĩmenyithio maũndũ marĩa mekuo nĩ Elder Gladys. Karibu Elder. Mwathani anenehe. Kanitha Mwathani akumio. On behalf of the chairman and the LCC committee, nigwenda ko-invite our guest arĩa matũcereire mũthenya wa ũmũthĩ. Angĩkorwo wĩ mũgeni na ndũrĩ woka rĩngĩ kanitha-inĩ ũyũ, tafadhali nĩngĩhoya ũrũgame na nĩgetha tũgũkaribishe. We ni mara yako ya kwanza kuwa pamoja nasi, tafadhali simama na ili tukukaribishe. Kuishiria turonekana ithuothe twenyeji, kwa hivyo geithio ũcio wĩ hakuhĩ nawe mwĩre karibu katika nyumba ya Bwana. Tugeithanie twĩrane karibu katika nyumba ya Bwana. Amen, amen. Haha ndĩna marũa ndĩnamo na tũkũmathoma ũrĩa mandĩkĩtwo na maumĩte United Winners Circle. United Winners Circle, a society based in Nairobi, is seeking to recruit qualified and competent staff to fill 2 positions of direct sales representatives. Position:
direct sales representatives. Responsibility 4. The key duties and responsibilities shall include prospect and generate new leads through various channels such as cold calling, network referrals, and door-to-door sales. Number 2, recruitment of new members and groups. Number 3, build and maintain relationship with prospective and exciting customers to understand their needs and preferences. Agikoro, you are interested, no, okay, utuone. If you can do sales, nitwakuhoya uke utuone, na nigetha tukuhe position yeo. Undu ucio ungi ni uhoro ukonie crash program, admission, service on Friday, ekajiria on 19th, mweri uyu at 10 at P.C.E.A. Sosiani. Marua maria mangi twina mo haha ni gumathoma toria mandikitwo ma invitation or ya worship to all congregation, invitation for a worship experience. Receive greetings, Christian greetings. I am writing to extend a warm invitation to all the members to join us for a worship experience at Sosiani Church, hosted by Dr. Sarah K. The worship experience will take place on Saturday, 20th April from 4 p.m. and on Sunday, 21st April 2024 from 10 to 6. Your participation will greatly enrich our time together and contribute to the unity and love within the body of Christ. You are all welcome. Yours feel free, Elder Daniel Jue, session clerk, and our parish minister. Tumekaribishwa wote kwa hiyo worship experience. Mambo mengine ambayo tunakumbushwa ni about memorial service for Daniel Kuria of Central District today at 4. Kwoguo thaikumi thuothe tucoke ni undu wa memorial ĩyo ya member witu uria urarikirie gututiga. Maundu maria mangi turaririkanio ni uhoro wa LCC that on Thursday ni tugakorwo na LCC at 7 p.m. Kwina holy catechism cards ciagĩrĩire nĩ gũkorwo cikĩoywo kũrĩ admin, so tafadhali umuone umuthi after the Kikuyu service. Baraka district mnakumbushwa musemanie after Kikuyu service. Upendo district ona mashamani after Kikuyu service. Thawabu district pia wakutane after Kikuyu service. Ngai wa moya murathimia mweke wega ni ngumuthomagira njitagwo Elder Gladys Mwai na iguru ria mothe ndi muhonoku Jesu ni mwathani. May God bless you. Bwana asifiwe kanisa. Praise the Lord. Mutikeje keo. Amen, amen. Tarosho gemurigainie na ndukamugeithie umurore wega umuhe smile ushoke udole. Thank you. Tago Joseph Kimani na nihonokete na Jesu ni mwathani. Togo moigwa twina mushamani wa LCC Thursday. Kwoguo secretaries othe a kanitha na ikundi ni mukuoya reporting forms kuri office ya admin nigetha mukiandike ripoti ikorwo kinyite rucio na wale othe maybe niuga kadi yaku ni wenda kuoya kadi yaku the church admin eguko ko twarikia githomo ni ukugera office neyo nigetha woe kadi iria uga ni ukuoya. Udugini ate Friday ino turorete nirio ciana citu cia crash program cirarikia kwoguo angikorwo wina mwana thiini wa crash program ni tugoka guku muthenya wa Friday nigetha tukinyitere ciana icio
na tuone cigĩkwo admission na imwe ikĩbatithio iria ingĩ igĩtuagwo full members a kanitha ũyũ. Haha ndĩna list ya members amwe aitũ, members ya tũgacemania nao Wednesday mweri 17 thinacara na nuthu hamwe na mũtungatĩri witũ na wabici ya LCC. Waigua rĩtwa rĩaku, please kindly uje katika huo mkutano. Tuna Kenywa, Julius wa Mathai Degwa, Bernard Murira, Albert Kehara, Nelson Gaishuhie, Mere Waja Joroge, Mere Githaiga, Rahab Kariuki, Mere Bush, Mere Kagedo, Daniel Waigwa, Shadrack Mwangi, Catherine Waidera, Peter Godo, John Gachirima, Emma Kerungu, Ann Mudhomi, Elizabeth Wajiro, Peterson Degwa, James Shege, Patrick Dirango, Gerard Mwangi, Joseph Deuri, Paul Kinyajui, Miri Mihango, Albert Waweru, Julius Mushemi, David Mudhodu, Hiram Gitonga, Miri Kiarie, Roda Kariuki, Jane Masharia, Grace Jogona, Joshua Kehea, Isaac Kiambo, Anthony Wainaina, Hilary Gaduduro, Jacinta Gedeji, Esther Jerry, Lea Kamore, Grace Kareidi, Lucy Gashara, Joseph Wajohi, Joseph Kiraide, Esther Mwangi, Jane Wamoyo Mwangi, Henry Shege, Freshia Kihara, Maina Gakuya, Ephraim Mahinda, John Gedire, Mr. Gekami, Stara Juma, Susan Waishida, John Kimani, Charity Manga, Ephraim Wabugu Jage, Gerard Mushiri Dirango, Jackson Washira Kanyoro, Nancy Kafura Murage, and finally Pauline Wairimo Maruki. Adwashio the Dadoma. Let's meet here on Wednesday, Dinashara na nuthu cia hwaini. May God bless you so much. Na tũrathimanĩrie hamwe tũrĩ ithuothe. Thank you. In addition, we have, together with the list, ĩrĩa ndathoma, Margaret Faith, Ann Karaja, Margaret Jerry, Gladys Bogwa, Sarah Kamau, and Elizabeth Waweru. Thank you. Thank you so much. Tondu wa kumenyithio maundu macio mothe na ithuĩ tondu nĩ twakĩmaigua twĩke accordingly. Ihinda rĩrĩ narĩo tũgũthiĩ kũigua tũgĩthomerwo mathoma nĩgetha tũharĩrio kũigua kiugo na mathoma maitũ rĩa mbere tũkuona kuma ibuku-inĩ rĩa Joshua 2:8-21 tuthomerwo nĩ Joseph Maina, na rĩa kerĩ kuma ibuku-inĩ rĩa Atũmwo Acts 26:12-23 tuthomerwo nĩ Oda Gojiri. Bwana asifiwe. God is good all the time. Togo maigua itho mari tutukuriona ifuku-inĩ rĩa Joshua 2 kuma muhari-inĩ wa 8 nginya muhari wa 21. Akoni muonete gwĩcia no twambĩrĩrie hamwe. Na andũ acio erĩ matano komarĩ mutumia ũcio akihaica agĩthiĩ harĩa nao andũ acio erĩ matanakomarĩ mutumia ũcio akihaica agĩthiĩ harĩo hau nyũmba igũrũ agĩkĩmera atĩrĩ, nĩnjũĩ atĩ Jehova nĩamũhete bũrũri ũyũ na ithuĩ tũgatebeba nĩ ũndũ wanyu. Nao andũ othe arĩa matũũraga
bũrũri ũyũ makaiyũrwo nĩ maĩ nda nĩ ũndũ wanyu. Nĩ ũndũ nĩtũiguĩte ũrĩa Jehova ahũithirie maĩ ma Iria Itune mbere yanyu hĩndĩ ĩrĩa moimire Misiri, ona ũrĩa mwekire athamaki arĩa erĩ a Moabi, o acio marĩ mũrĩmo ũcio ũngĩ wa Jorodani, nao nĩo Sihoni ona Ogu, acio mwaninire o kũnina biũ. 11 ithuĩ na athuri-rĩ, onalo ihinda rĩrĩa twaiguire ũhoro ũcio, ngoro ciitũ ikĩringĩka, nacio ngoro cia andũ othe, mũndũ o mũndũ akĩũrwo nĩ hinya nĩ ũndũ wanyu. Na nĩ ũndũ Jehova Ngai wanyu nĩwe Ngai wa kũrĩa igũrũ ona wa gũkũ thĩ. Tondũ ũcio rĩu ndamũthaitha mwĩhĩtĩre mbere ya Jehova, mũnjĩre atĩ nĩ mũgateithia nyũmba ya baba mũmĩke wega, kuona atĩ nĩ niĩ ndĩmũteithĩtie ngamwĩra wega, na mũnyonie ũndũ ũcio na kĩmenyithia kĩama gĩa atĩ nĩ mũkahonokia baba na maitũ, ona ariũ a baba na airĩtu ake, ona kĩrĩa gĩothe menakĩo, mũtũhonokie tũtikoragwo. 14 Nao andũ acio magĩkĩra mũtumia ũcio atĩrĩ, ithuĩ tũrokua mũgĩkaga gũtũhonokia mũtũũre muoyo. Kũngĩkorwo mũtitũmoka mwarie ũhoro witũ ũyũ twĩ naguo gũkũ, na nĩ gũgatuĩka atĩ hĩndĩ ĩrĩa Jehova agatũhe bũrũri ũyũ, nĩ tũgagũteithia tũgwĩke maũndũ mega na ma kĩhoto. 15 Hĩndĩ ĩyo akĩmagararia moimire ndirica-inĩ na mũhĩndo, nĩ ũndũ nyũmba yake yarĩ rũthingo-inĩ rwa itũũra rĩu, nake atũũraga o rũthingo-inĩ rũu igũrũ. Nake agĩkĩmeera atĩrĩ, wĩthiĩrei kũrĩa irĩma-inĩ, nĩgetha hihi acio mamũrũmĩrĩire matikanamũkore, mwĩhithe kũu mĩthenya ĩtatũ, o nginya hĩndĩ ĩrĩa acio mamũrũmĩrĩire magakorwo macokete na thutha wa ũguo mũgacoka mwĩthiĩre. 17 Nao andũ acio makĩĩra mũtumia ũcio atĩrĩ, ithuĩ tũtigacokererwo nĩ ũũru nĩ ũndũ wa mwĩhĩtwa waku ũcio ũtwĩhĩtithĩtie, ũngĩgeka ũũru. Atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa tũgoka bũrũri ũyũ, nĩ ũkoherera rũrigi rũrũ rũtune ndirica-inĩ ĩrĩa watwagararĩirie, na ũkongania a thoguo na nyũmba na ariũ a thoguo, ona andũ othe arĩa matũũraga gwa thoguo, ũmarehe gũkũ gwaku nyũmba. Na nĩ gũgatuĩka atĩrĩ, atĩ mũndũ ũrĩa wothe ũkahĩtũka oime mũrango-inĩ wa nyũmba yaku athiĩ njĩra-inĩ-rĩ, thakame yake niwe mwene ũgacokererwo nĩyo, na ithuĩ tũtigacokererwo nĩ ũũru nĩ ũndũ wake. No rĩrĩ, mũndũ o wothe ũrĩa ũgakorwo arĩ hamwe nawe nyũmba thĩinĩ angĩgekwo ũũru
nĩ guoko kwa mũndũ ona ũrĩkũ, thakame yake nĩ ithuĩ tũgacokererwo nĩyo. 20. No rĩrĩ ũngĩtumũka warie ũhoro witũ ũyũ twĩ naguo gũkũ rĩ, ithuĩ tũtigacokererwo nĩ ũru ũkoniĩ mwĩhĩtwa waku ũrĩa ũtwĩhĩtithĩtie. 21 ya mũico. Nake akiuga atĩrĩ, ona ũru ũkoniĩ mwĩhĩtwa waku, nake akiuga atĩrĩ, o ta ũguo ũhoro ũcio moiga ũtariĩ rĩ, kũrotuĩka o ta ũguo. Nake agĩkĩmareka mathiĩ, nao magĩgĩthiĩra, agĩcoka akĩoherera rũrigi rũu rũtune ndirica-inĩ. Au nĩ thoma ritũ gũkinya no nĩ thoma nĩ gũthiĩ na mbere. Cio kũmũthomagĩra etagwo Joseph Maina na nĩ mũhonoku. Ithoma rĩa kerĩ tũkũrigwo kuma kũrĩ book ya Atumwo chapter 26. Atumwo 26 kuma 12 nginya 23. Acts chapter 26 verse 12 up to 23. Tũgũthoma. Na rĩrĩ ndekaga ũguo rĩ, gĩkorwo ngĩthiĩ Dameski hetwo wathani na hinya nĩ athĩnjĩri Ngai arĩa anene. Na rĩrĩ mũthamaki ũyũ o mĩaraho ndĩ njĩra ngĩkĩona ũtheri umĩte igũrũ ũkengete kũrĩ riũa ũkĩnjarĩria na mĩena yothe ona andũ arĩa twarĩ nao njĩra-inĩ. Na rĩrĩa twagũire thĩ ithuĩ othe, ngĩigua mũgambo ũkĩnjarĩria na mwarĩrie wa Ahibirania ũkĩnjũria, Saũlũ, Saũlũ, ũnyariraga nĩkĩ? Nĩ hinya harĩ we ũikia hati wathecwo na mĩcengi. Ngĩkĩmũũria atĩrĩ, we nĩwe ũ Mwathani? Nake Mwathani akiuga atĩrĩ, nĩ niĩ Jesũ ũrĩa ũnyariraga. No rĩrĩ ũkĩra wĩrũgamie na magũrũ, nĩgũkorwo ũndũ ũrĩa ũtũmĩte ngumĩrĩre nĩ ũyũ, atĩ ngũtue ndungata ona mũira ũtuĩke wa kumbũranĩra maũndũ marĩa wonete ona marĩa ũgacoka kuona ndakumĩrĩra rĩngĩ. Nĩ kũhonokia ngakũhonokia kũrĩ andũ anyu ona kũrĩ andũ a ndũrĩrĩ ingĩ o arĩa ngũrekeirie kũrĩo, nĩguo ũkamahingũre maitho magarũrũke ũtheri matigane na nduma, ona magarũrũkĩre Ngai matigane na hinya wa Shaitani, nĩgetha marekagĩrwo mehia mao na maiguĩrwo igai hamwe na arĩa mamũrĩtwo magatherio nĩ ũndũ wa kũnjĩtĩkia. Verse 19. Gwagĩtuĩka ũguo, Mũthamaki Agripa ndaigana kũrega gwathĩka nĩ kĩoneki kĩu ndonirio kiumĩte igũrũ, no kũheana ndaheanire ũhoro, ngĩraga andũ atĩ nĩmagĩrĩirwo nĩ kwĩrira magarũrũkĩre Ngai na mekage maũndũ marĩa marĩ ngaine na ũhoro wa kwĩrira. Ngĩambĩrĩria Dameski, ngĩcokerera Jerusalemu ona bũrũri wothe wa Judea ona kwa ndũrĩrĩ iria ingĩ onacio. Ũndũ ũcio nĩguo watũmire Ayahudi manyitĩre hekarũ thĩinĩ magerie kũnjũraga. No rĩrĩ nĩ ũndũ wa kuona ũteithio ũrĩa umaga kwĩ Ngai, nĩkĩo ndũire ndĩ oho ona ũmũthĩ, na ngoimbũragĩra andũ ũhoro arĩa matarĩ igweta
ona arĩa marĩ igweta na gũtirĩ ũndũ njaragia thengia o maũndũ marĩa anabii ona Musa moigire atĩ nĩ magoka. Verse 23 na nĩ wa mũico. Namo nĩmo maya atĩ Kristo no mũhaka akanyarirĩka ona atĩ nĩakahunjĩria andũ a rũrĩrĩ rwitũ ona arĩa a ndũrĩrĩ ingĩ ũhoro wa ũtheri nĩ ũndũ wa gũtuĩka ũrĩa wa mbere wa kwamba kũriũka oime kũrĩa arĩa akuũ. Rĩu nĩrĩo ithoma rĩa Mwathani arathime kiugo gĩake gĩtheru gĩtagwo Ngũnjiri wa Maina, na Kristo nĩ mũhonokia wa muoyo wakwa. Nĩ wega mũno athomi aitũ nĩ gũtũthomera wega ũndũ tũkũigua ũrĩa maandĩko macio maraigua. Ihinda rĩrĩ tũkũrũgama na igũrũ nĩgetha twĩte mũhi wa coro na ũndũ wa kũina rwĩmbo wĩhoke Mwathani rũgendo-inĩ, na tũine na thauti ĩrĩa ya kĩrĩu, wĩhoke Mwathani rũgendo-inĩ. Praise and worship. Netosiando ila inyomenya wega ewetekeretio menyithiando Yesu nĩ mũkũri wa kĩrĩndĩ rũgendo-inĩ haraya mwĩrĩ-inĩ maikaire atĩa na kwarĩ na thĩna rũgendo-inĩ na ikeno na mĩago ya gũkũthĩ ingo ciothe Roho Mũtongoria maiyũrĩtwo nĩ wathĩki mũingĩ rũgendo-inĩ nginya magĩtoria mara cia thĩ rĩrĩa mũndũ witũ thamaki warũna wa mwĩrĩ ndũngĩhotanĩria na gũthaitha igana na mwĩrĩ ũthiĩ rũgendo. Ajiyama mwere mendagatia mendago gutiga waga muoyo na mwere uganiko tekatiri mwendo rito victoria ketawo malena yakemeje mageria na dena negotoga kinyaga ile vitu yade amare girio Nĩtwagũtĩa na twagũcokeria ngatho Mwathani tondũ wa motugĩro maku maingĩ mamagegania. Nĩtũkwenda gũkwĩnyihĩria mũno ihinda rĩrĩ, na rĩu ndahoya Mwathani atĩ ona ngĩrũgama nacio ndungata ciaku cikare thĩ ũtũme mwĩrurumio wa kanua gakwa ona wendo wa ngoro yakwa Mwathani ciĩtĩkĩrĩke harĩ we owe Mwathani na mũhonokia na mũtugi thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ndahoya. Amen. Tuketi tafadhali. Mwathani arogocwo Jesu akumio. Jekogwo tu ona kũrĩ ũguo. Hallelujah. Njĩtagwo Kamĩtĩ. Jesu nĩ Mwathani na mũhonokia wakwa. Njĩtagwo Kamĩtĩ Daniel na nĩngũkenera Mwathani nĩ ũndũ wa mweke na ihinda rĩrĩ atũhe nĩgetha tũgĩe na mahinda ma kwaranĩria kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Twina mutumia wakwa arĩ harĩa nĩngũmwĩra arũgame kĩoguo. Hallelujah. Bwana asifiwe. Amen. Thank you.
our readings, our text, no toguo twathomerwo aria twambiriirie twaingira our call to worship kumite thiini wa Thaburi ya 119 verse 96 kono reflect okoro eho ni wega na Gikuyu. I have a Kiswahili Bible, so I may not be very good in that. No ndenda kuga atiriri iraiga atiriri ati ni nyonete hari ukinyaniru wothe ri ni kuri na muisho. Praise the name of the Lord. Ngari irathondekwo BMW kinya ingi igetwo Christora ikerwo ni game changer, igacoka ikahura barabara cia guku ikinina mwaka andu makoria ino noyo. Hallelujah. Tondu muturire-ini uyu mundu wothe ni ari handu akinyaga o kindu giothe gituraga na kiombirwo ni kiri expiry date. Etiguo turainirwo ni muraithe witu ugwitwo ne mundu ugwitwo Kimani araina atiri kindu giothe ni kiri thogora. Etiguo kindu giothe kiri thogora ni kiri expiry date muturire-ini. Ithue ona turi na mugunda munene muno na turi na plot njega atia ni hari mihakeri. Ona bururi wa Kenya uri munene atia ni uri mihaka. Muturire waku uri uturaga ri ona ungituika ni ukutura miaka ihana atia ri no uri mihaka. Ona Methusela waikarire miaka 969 no akinyire handu agithi igakiuga atiriri ni menyete ati gutiri undu mukinyaniru. Mathani maku ri no makinyaniru. In all perfection there is a limit. Mundu ni arema okudaru wa maundu no ohoro wa Ngai uturaga tene. Kiukia gikiraiga atiriri Joshua ri, you know Joshua is the same as Jesus. Joshua is Hebrew, Jesus is Greek. Sure the sure the Lord saves. Praise the name of the Lord. Mwene ke Hibrania uri ungiuga korwo ni Greek. No kiukia gikira hatuani atiriri Joshua is the fulfillment of God's promise. Kirikaniro kiria Ngai arikanire na Ibrahimu riria matiganire na Loti amwirire rugama uikie maitho maku rugongo kianda itherero ruguru kuria guothe okuona ari ni ngakuhe na ruciaro rwaku. Na kwoguo Joshua riria rathie kuinvade Canaan kundu kou kwari kuheane tene ni miaka magana maingi muno mathirite nake Ngai akenda gukinyithiria tondu andu aria maturite na Musa mari agendi na ehetukiri riria riothe maimire kuma kuria gugwitwo Misiri magethie mari agendi na ehetukiri. No hindi no ya Joshua mari ene itura. They were citizens in the promised land. Before they were pilgrims. Hallelujah. Na kwoguo ri thiini wa ithoma riri turakinya ria Joshua ri riratwira atiriri these guys had come to the city of promise. Toria Philippians 3:20 kinya 21 iraiga we are no longer foreigners, we are no longer foreigners, but we are citizens in the city of heaven. Our citizenship is in heaven. Therefore, Joshua is a book ya ragia ohoro wa ciana cia Israeli kwigwatira itura riria metitwo. However, in this text from verse 1, ciana cia Israeli cire handu hegwitwo Shittim hakuhe na Jordan cirorete kundu gugwitwo Jericho. Jericho yari ta mairo mugwanja kuringana na uria andiki maigite. And haha niho turona atiriri Joshua agituma ciana cia Israeli agituma andu eri makirwo thii mugatwirie kou turathie kundu gugwitwo Jericho ri na matura macio ri kuhana atia. Joshua ndangetikire kwihingisa tondu mutha hau mbere ni atumite andu 12
andũ 12 no hĩndĩ ĩrĩa amatũmire tiga riboti ĩrĩa yarehirwo nĩ Joshua wa Nuni na Caleb wa Jefune, the other 10 spies marehire riboti yarĩ ya kũmakania ya kũguoyohania ta ũrĩa tũngĩthoma thĩinĩ wa chapter 13 and 14 ya ndari, tondũ maigire atĩrĩrĩ nĩ tũrathire na bũrũri-inĩ mwega na kũhana nĩ tuonete matũra mao nĩ manene kũrĩ na andũ aingĩ no nĩ tũronire mbarĩ ya Anaki, rũciaro rwa Anaki no twamarora rĩ ithuĩ tũronire andũ anene mũno nao magĩtuona rĩ maratuona ta ndahi. Hallelujah. Ringaringa ũcio ũngĩ ũmũrie wĩyonaga atĩa, tondũ ũrĩa wĩyonaga nĩguo andũ makuonaga. Weyona wĩ tũhũ ũkoragwo wĩ tũhũ. Kũrĩ andũ ta rĩu meyĩtaga gĩthegethege kĩa mũtumia, weyona wĩ gĩthegethege ũtuĩkaga ũguo. Ũrĩa we wĩyonaga nĩguo gũtuĩkaga, tondũ we nĩwe ũditamainaga destiny yaku ĩgũkorwo ĩhana atĩa. Praise the name of the Lord. Ĩni we nĩwe wĩrathagira ũrĩa ũgũtuĩka. He mũthuri ũmwe wanjĩraga atĩrĩrĩ kũndũ ndarĩ Paris akanjĩra niĩ ndiendaga gũkĩria mĩaka 70. Njĩra mwathani ndakinya 70 kĩate. Reke ngwĩre ndamĩkĩririe. Ageririe kũgĩrwo nĩ ciana ciake gĩcagi na ambulance kuma Nyahururu kinya Nairobi yokire na 1 hour Mercedes. Ndakinyire agĩkinya mĩrango-inĩ ya Kenyatta ndeto igĩka atĩa. Tondũ nĩ kũrĩ na maũndũ marĩa we wĩtuagĩra divinely na kanua gaku torĩa thimo 18, 20 na 21 ĩraria ĩraiga atĩrĩrĩ hinya wa gĩkuũ na muoyo wĩ kanua-inĩ gaku. Na ithe mũtironire hĩndĩ ĩngĩ Uhuru athiĩte na gũkũ Nyĩrĩ andũ makĩmwĩra kwĩna thĩna wa mbura gũkũ akĩmwĩra tũhoere. Uhuru akĩrũgama akiuga ciugo itarĩ nene agĩtia mbura ndaimire kuo ĩtairĩte. Isn't it? Tondũ nĩ mũthamaki nena power. Ruto akiuga atĩrĩrĩ this leg must stop. Nĩ arũgamire. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩ onawe wĩna hinya wa gwaku. Tiga gũikaraga ũguo ta nyenje. Tiga gũikaraga ũguo ta ngũkũ njurĩre. Wĩihũrie ona ũkĩaria ũkaragia. Ta rĩu ciamani tondũ mũramuona akĩaria. Rĩu mũtungatĩri atarĩ kuo tondũ mũtungatĩri nĩwe ciamani wa kanitha ũyũ. Ũyũ nĩ vice ciamani. Rĩu vice ciamani arũgamaga na hinya na ũhoti wa ciamani. Rĩu aria kĩũndũ gũkũ no gwĩkĩke tondũ arĩ na hinya. Bwana asiwe sana. He ndugu ĩmwe mũrata wakwa yathire kũhunjia congregation ĩmwe gwitũ gĩcagi na tiyo yarĩ yao. Mũthuri wa kanitha akĩmwĩra atĩrĩrĩ mũthee gũkũ ndũkahunjia. Akĩmũria nĩkĩ? Tondũ ũrĩa ũhunjagia ndũtũkenagia. Nake akĩmwĩra nawe gũkũ rĩ ndũkaingĩra rĩngĩ. Magĩcokanĩria wene mũyuthi na mũthuri wa kanitha nawe gũkũ ndũkaingĩ. Ndienda gũkwĩra ũũ mũthuri arwarĩra hau 6 months down the line ndirakũhe ng'ano arwara kinya akuĩte. Ngari ciageririe kũingĩra kanitha-inĩ ũcio igongona akarutĩrwo gũkĩrema nĩ mbura ĩrĩa yarĩ kuo. Atwarirwo kanitha kangĩ ka mabati karĩ hakuhĩ aingĩrio gũkĩũma na no gacĩra kau ambatirio agĩthiĩ gũthikwo gwake. Because there is power in words. Praise the name of the Lord. Ũkũrũ kũrĩ ũndũ akristiano mwagĩrĩirwo nĩ kũmenya atĩ ũmũthĩ ũyũ kiugo kĩngĩ kĩraiga atĩ Peter nĩ kuoho ohetwo njera na wakristiano makĩrũgama nake makĩmũhoera kinya akĩohorwo. Ndwĩrĩ ũcio ũngĩ kwĩna hinya wa kwaria. Joshua arĩkia gũtũma andũ aya na magĩkinya kũrĩa itũũra Biblia ĩraiga atĩrĩrĩ andũ aya erĩ maingĩrire kwa mũtumia ũgwĩtwo Rahabu warĩ mũmaraya. Andũ amwe nĩ mendaga kũhumbariria ũhoro ũcio no wathiĩ Biblia ciothe ciugaga arĩ mũmaraya, arĩ innkeeper, nĩ aheanaga nyũmba no nĩ aheanaga nyũmba extra. Read your Bible. Ũthome kinya Kĩhibirania. That's the truth. No mahinda maya rĩ mũndũ gwĩtwo Joshua aratũra rĩ hĩndĩ ĩno rĩ Jericho gwetagwo the city of palms. Kwarĩ kũndũ fertile, kũndũ kwarĩ kwega. No Ngai nĩ tondũ itũra rĩrĩ rĩoneka rĩ invisible rĩarĩ inene gũtuĩkaga mbarathi ta mũgwanja ũguo nĩ ingĩagereire igũrũ, amwe makaiga mbarathi kenda nĩ ingĩagerire igũrũ iteng'erete. Ngwĩciria yarĩ na waria hakuhĩ ta nyũmba ĩno.
na atuĩka ndĩngĩ momoka. No rĩrĩ, ona kũrĩ ũguo rĩ, Ngai akĩenda kuonania wĩhokeku wake, ũnene wake, agĩtũma spies kũgerera kwĩ Joshua. Niĩ nĩ makaga mũno, tondũ korwo riboti ĩrĩa yacokirio Intercession yaigire atĩ mũndũ ũgwĩtwo Ngũnjiri maragerire kwa Rahabu, Ngũnjiri tũngĩambire tũmũmunye gĩtĩ kĩa mũthuri wa kanitha, no tamenya nĩkuo mathire. Hallelujah. Ringaringi ũcio ngĩmwĩre atĩrĩrĩ, Ngai no ahũthĩre kĩndũ o gĩothe akĩenda kũruta wĩra. Ngai ndakoragwo limited, tondũ Mwathani akĩruta wĩra ndona akĩrĩma kana nduma, tondũ mũndũ gwĩtwo Rahabu nĩ mũndũ wa interactaga na andũ arĩa mokaga gũcera kũu gwake. Koguo na nĩ aramenya atĩ Ngai nĩ aneanĩte itũũra, nĩ aramenya Red Sea nĩ yahũithirio, nĩ aramenya atĩ nĩ kũrĩ athamaki maninirwo. Tondũ kĩ? Tondũ kũu gwake nĩkuo kwarĩ headquarter. Na arũme aya mokaga gũkũ, tiga ũguo kwĩragwo atĩ atumia we mũcene. Arũme aya no mamwĩraga, no ũhoro nĩ atĩrĩrĩ, atĩ ihinda rĩrĩa Rahabu atũũraga na agatũũra mũtumia mũmaraya, she decided to be different. Akaamua kuwa tofauti. Praise the name of the Lord. Ona gũtuĩka imĩte humble background, ona gũtuĩka imĩte kũndũ arĩ na marĩtwa matarĩ mega, Rahabu agĩtua matua ma gũcenjia. Tondũ Ngai arĩ mbara-inĩ ĩno. Ndĩraria ũhoro wa kũrirũka kũrĩa ũhandĩtwo. Mwathani arogocwo. Andũ amwe mahandirwo kũndũ kũũru mũno. Ona nĩ kũrĩ andũ amwe megũkũ makiuma mĩciĩ matiarĩ hamwe na baba wao. Ona kũrĩ maimire kwao na matirĩ macoka. No nĩ ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, atĩ no ũrirũke ona okorwo wonekaga wĩ tũhũ. No ũtuĩka mũndũ wĩ kĩene ũngĩĩtĩkĩra. Maũndũ nĩ macenjagia warĩkia kũmenya ũrĩa wĩtĩkĩtie. Ngai atua kũrũa mbara. Yanjirie kũrũa mbara na mũndũ ũgwĩtwo Firaũni. Erire Musa roka ũmũrokere. Akĩrekia mũkwanjũ ũgĩtuĩka nyoka, na wago magĩũka makĩrekia wao. Nyoka ya Musa ĩkĩrĩa ciaragũri na ũgĩ ahinda rĩu. Agĩcoka agĩikũrũka rũĩ, agĩthiĩ agĩtũngana na Firaũni agĩthiĩ gwĩthamba. Na tondũ Ngai yao yarĩ Ngai ya kĩũra ĩtagwo Happy God, Mwathani akĩanjia mbara kũu, iria rĩothe na rũĩ rũgĩtuĩka thakame. Tondũ Ngai ambĩrĩria mbara, first things first, amĩrũaga akarĩkia. Mwathani arogocwo. Ona no tũrona atĩrĩrĩ, ona Jesu Kristo rĩrĩa arĩkirie atuĩkire wa kwanjia ministry, athire werũ-inĩ akagerio nĩ Shaitani. Mwathani arogocwo. Ndĩrenda kũmwĩra akristiano, mũtũrĩre ũyũ nĩ mũtũrĩre wa mbara. Ũngĩkona maũndũ maku magĩthiĩ nywe, wĩyũrie mũtũrĩre waku na Ngai ũikarĩte atĩa. Bwana asifiwe sana. Mũkristiano nĩ mũndũ wa mbara. Ona hĩndĩ ĩrĩa twamũragwo gũtua atungatĩri, twerirwo pokea sehemu ya kikombe cha mateso. Koguo niĩ njikaraga hingo ciothe ngĩmenyaga ĩno ya P.C.E.A nĩ ĩrũagwo na mũbango na tekiniko ciothe. Ũkahũrwo ũrĩ o hau ũkĩragwo mũtungatĩri na kĩama. Bwana asifiwe sana. No nĩ wega kwĩigua ona wakoragwo hana atĩa. Ndĩrenda gũkwĩra ona wakorwo wĩ ndikoni, tiga ũtindaga ũkĩmaka ona mbara yarũra. Wĩihũrie uge ndigũkua nĩ ngũtũũra muoyo, ng'anage mawĩko ma Jehova. Ndĩrenda gũkwĩra igũrũ rĩa kũhonoka no nginya neighbor akũhũre mbara. Ĩni akuona harĩa ũgĩũka nduka-inĩ na ndũrĩ kanyamũ ga kũgũra, akamenya we ũroka gũkomba. No ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, mũndũ ndatũũraga aconokete, maũndũ nĩ macenjagia. Hallelujah. Rahabu rĩ, arĩkia kũrehe andũ aya rĩ, arĩkia kũmetĩkĩra maikare gũkũ rĩ, Biblia ĩraiga atĩrĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩyo mekuo rĩ, mũthamaki agĩtũmana akiuga nĩ tũĩ kũrĩ andũ mokĩte kũu maneane tondũ mokĩte gũtũtuĩria. Rahabu arĩ risk taker.
Hallelujah. Na tukanathake na andu ta Rahabu, tondu Rahabu yugaga warie na waramu. Ale mwarie na mwaramu. Ale kiarie na kiaramu. Hallelujah. Uguo niguo ritwa ria Rahabu rigitaurwo. Na koguo ri ni ahotaga ku accommodate andu a mithemba mingi. Na nikahotaga kugia na information. Na Ngai aramatuma mathi guku tondu nikuo mekuheo information matekurio ciuria. Praise the name of the Lord. Ona andu aria mekaga upelelezi ta riu hangiuragwo mundu handu kana muithigari anyitwo oragwo na atunyo mucinga. Andu aria mokaga upeleleza matinguga kuri andu ataita aya. Utire information mangiona. Meguthi kuria ground tondu kwina ndeto free itare no ritu wa guciona wa gucimenya. Meguthi kuria andu aria mendagia mbembe aria mahuraga iratu tondu kuu ndeto ni free. Koguo kwa Rahabu kwari na warie Rahabu ari approachable. Praise the name of the Lord. No Ngai ona akiruta wira ni endaga andu aria approachable. Dari kuri andu maikaraga mari angwana muno ona makeina hende atokuhuragirwo ngita haria ni urona andu mahana ta makwamite na ti kwenda kwao amwe ni ora maciarirwo. No kuri andu mokaga haha ni wa neema Yesu ni wa neema kubwa tondu ni approachable. Hallelujah. No Rahabu ale mundu mwarie mundu mwaramu. Na koguo ri the prostitute's house was a good place for information. Na koguo toguo wiki mutumia uyu ari strategic akite kanyumba gake ruthingo-ini kinya keimana no aramenya haria kumaharuruke nduge guthaka na Rahabu ari mwarie. Hallelujah. Ndira kuga atia ati toguo wiki she was a risk taker. Iguru ria kuhenia muthamaki agirwo ni gukurwo maitho arengwo ciara akururio ari half dead acoke ahurwo na mahiga ni undu wa gukorwo traitor wa bururi. No ndienda gukwira atiriri Rahabu mutuite ni ekwiyihuria na akaiga ni mathire o gutana hingwo mirango ri niguo maimire tondu kuri undu ungi oi taringaringo cio ngimurie kana utuike risk taker. Mundu aroka gaka kirabu kia milioni 12 kana 40 atari mundu oi ugoka kunywa njohi na inyue gutinda mugiaka kanitha no mwake miaka 20 kanitha ungikarika. Tari kwirwo ati kuri na mission irathio ithu tukorwo na thina muno kinya kumirutira. Kwirwo ati gwe children home tungithi gucera. Kwirwo ati ni kuri worship experience. Hallelujah. No mundu gwitwa Rahabu ari risk taker kana ne guikare atia no risk taking ri no ta kiugo faith ni mwena uri ugi risk ni secure no kamwena ugi wa kiroho ni faith. Ni andu anyinyi muno mangitikira kugia na witikio wa kuga atiriri ati ithui tondu ni ndirarerire kairetu karagimara na karahika na mwathani ni kareherwo ruracio rwa 200 ni ngweigana ngere Ngai wakwa ati tinie njui kurera wega tinie hotete ati kararikirie university na gatina cemania na hite ni rani tinie mugaria ati muiretu mwanake wakwa ndanarigwo ndu posthumously no arathire university na ararikia agakunja 100 kana mita agoga kwira Ngai ndoka gukwira ni wega. No mundu gwitwa Rahabu tondu ari mwari meciria-ini na mekire agiuka akiuga I will accommodate the people of God. Undu wa keri ndiramenya mahinda ni mathiete muno ni kurikia ndirarikia ni atiriri ati mundu gwitwa Rahabu agituka deliberate na ni uguthi ukona thiini wa ugithi Hebrews 11:31 na James 2:25 na Matthew I think 13 Matthew 1 irari atiriri Rahabu ona hindi ria aturire
ritwa riake, and that is Matthew 1:5. Nirigwetetwo tondu Rahabu no acokirie akihika na akigia ciana na agituika showe wa Boazi na ucucwe akone kuri kiugo ta kiu wa mundu gwitwo Jesse na akiambia thiini wa Bible mundu wari mucongi wari mundu wari giko mundu wari utari riri mundu wari magigi mui akawa mwema. Praise the name of the Lord. Undu wa keri ndirenda tuthome thiini wa horo ni atiriri ati akigia na mahinda ma matua. Rahabu akigia na mahinda ma matua akirathira muturira wake. Rikaringo cio ngiumwire rathira muturire waku. Ezekieli yoragio atiriri mahindi mano mature muoyo akera Ngai we niwe ui nie ndiui we niwe u no ni ndenda gukwira ati uri na opportunity ya kurathira muturire waku ciana ciaku kanitha waku. You have a destiny. Tondu mundu gwitwo Rahabu hindi no andu aya moka ri na henia muthamaki na andu ake ri na agitua matua ati this is a moment of truth. You know, a moment of truth is that time that you have to be decisive na ukarivu na consequences ciaguo. Tari ku hindi tweretwo ni muthungu tutige guthura andu amwe tukirwo choices have consequences. Ona beta maka muthuri uci wahikeire ni kuriski ni wakimenyete athuri ni moraga gatumia na makamarenga moko no ugitikia ati na mukira na magai ni tuguturania na othe makiuga magai ukihikania. Ona muturire u ni kuriski ona gukorwo we muhonoku akiri riski. Saitani atakiendaga agiuka na nyeki njigu agakwira na haha ni hegega. Yes, ona riu urakirirwo ati no urute mburi utuike politically correct. It's a choice. Yes, you must be deliberate. Mundu gwitwo Rahabu agituika even consistent no ria amenyete na igwite na ne waramera atiriri ati andu aya ni mathire tondu Rahabu ni nda gutuika midwife wa destiny ya Israeli. Otore atumia aria a Pua na Sifira meragwo ne Firauni morage ciana no maka mateithiriria mariroteine makohoka morio makaiga atiriri reke tukwire atumia a Israeli matihana mbare ya Firauni tondu ni ahiu gwakinyira ihinda riu no kuhoka mekaga atia mohokaga. Mundu gwitwo Rahabu agituika decisive onoko ndare muithiraeli ri akioya ikinya na no mundu no akuria atiriri koguo Ngai no etekeria andu mahenanie. Ndenda gukwira atiri Rahabu ndare muisiraeli ari mundu riri na kwao kuhenania gutiari thina tondu gutiari watho. Bwana asifiwe sana. Ndenda kuga atia turi mahinda-ini maritu muno ta bururi maria turabatara gutua matua uhoro wa muturire uria turatura. There is corruption, moral decadence, maundu maingi kinya perversion cia sexuality. No we ni wo gutua matua muturire ugutura. Gutiri andu maraigire my dress my choice. Riu we ni wo kumenya gwikira uro na too high kana gwikira iriku, because you have the power to choose. Praise the name of the Lord. When we kumenya kana ni ugu confess toria theme ya General Assembly iri rokire ya 24th General Assembly raiga me and my house I will serve the Lord. When we gutua matua na reke inde mwire gutire mundu useless, gutire mundu tuhu muturira waku unditamainagwo na matua maria tuite. Anake uguo marahura ngita tugakena na makahura keyboard no mathi makahura kiravu no ne matuire matua kuhuragira guku. Mwathani arogocwo gutire mundu ugukorwo monopolies we niwe ugutua matua mari okwenda. Nikio mundu gwitwo Rahabu ri araiga atiriri niri ni njui ni menyete ati Ngai ucio ni wa wama tondu ki tondu riri
ithuĩ nĩ ithuĩ tũkwĩyũria tũgũikara atĩa na thĩ ĩracenjia na Ngai ũyũ ũtaracenjia, because our God is unchanging God, but the world is changing. How am I going to live it? Tondu gutire mundu urikuo ni uria guikara, we ni wogutua matua. Nikio Joshua araiga ni na nyumba yakwa yothe. Praise the name of the Lord. Koguo ri undu uria ndira wone ni uhoro wa kugea na kioneki na gukirĩrĩria thĩinĩ wakio. Tondu Rahabu araiga atirire, I know the Lord has given this land to you, and great fear has felt on us. Ona nitukinyite handu tukajia komeroti nituraigua nituingiritwo ni guoya munene muno tondu wa Ngai uyu, na koguo Ngai uyu ri nituretikia atiriri ati niwe urahotana, niwe uri na uhotani, na ni undu ucio ri we ni Ngai wa guku thi na kuria iguru. Rahabu ni amenyaga ati his kinsmen kana andu ao mari rungu rwa Ngai munene o munene muno, na koguo na hindi no araria na andu aya ri amera atiriri, na tondu ni ndamwika wega ri mukaririkana andu aitu. Mwathani arogocwo. Ni kuri na bata ariu na raithe witu guturia kioneki kiria wonire. Ni kuri na bata wa kumenya uria wagwitire. Ni wega kwiyuria atiriri, tondu ni ndetikiria Ngai uyu ri ndamwitikiria no rimwe ka ndamwitikiria na ugi. Itondu kwi rwimbo twainaga tukaiga atiriri ati kuri andu marumireire ikundi makiugaga ni watho mekete atia marumireire. You may live in this church uri tu o murumiriri wa dini no gutire kundu thiaga with you know you are faith ndagathie biodi kaburi-ini rugano rwaku no atiriri akibatithio ni Reverend Jue akeigererwo moko ni mutungatiri kabue kana kamiti na agithikwo ni bwana boro utiri undu ungi ukinyaga hau nundu rwagia na mweke wa kwimenya ati Ngai ni agukwiriire. Na nikio turaririkana Easter atiriri ati ni kwari na mutharaba wa kuregwo wa rejection na mutharaba ungi wa gwitikirwo wa reception, na ni kuri mutharaba ungi wa redemption. Ungiaga kumenya mitharaba ni tatu uri ikaraga guku, you move through the motions and you don't have a headway. Praise the name of the Lord. No mahinda no marathira, you are no better. Nigukira andu acio marakua ni accident, aria maramamamukeirwo ni manyumba, aria angi maraheire hane gas. We nduri mwega muno, ithuothe ri gutire mundu takigia na fetio inene. Ona mwana marakira gite-ini taru heka video ngwiragira kario na raithe witu abare ya muitheramu mahoya handu mahoya ngite ri mundu akigua ni athira hinya agituria maru akiroria mutwa oria maroragia oye mwana oyo araiga ndugu ni kuhoya oye mwana oyo ni kuhoya maina muka maina merera maita maingĩ ate gukira ri umwe akoneka akimuhutia akamwira ne gukinyire hindi ya gukira ndanokira magicoka kurora ri ndona mamuthirũrũkĩria ka video kau ngĩroragira rucini tondu already ni akuire no akuire o mahoya-ini. Koguo wetue mwega gukira acio matarakinya thibitari magatangikirwo. That's why Rahab would uphold the heavenly vision. Na nikio Biblia iraiga atiriri, in every perfection there is a limit, but the commands of God are timeless. We are limited as human beings, but for Rahab she went beyond and prophetically akiuga atiriri, Ngai ucio wa Israeli nowe Ngai wa guku thi wa kũrĩa igũrũ. Mũtũrĩre ũyũ nĩ ũrakorwo ihinda rĩa make a personal convention, ũhoro wa kumbũra na kũgĩa na ũmenyo waku we mwene, ti wĩtĩkio wa baba wanyu na mamu wanyu, ti wĩtĩkio wa mbarĩ. The other day ndĩrarĩ convention kũrĩa Paris ya gwakwa, kũragĩa na andũ erĩ marokire mararĩ andũ ta atandatũ ũguo
no marehete atumia ri atumia maraiga atiriri riria twaiyukirio ri twerirwo ni twahonoka riu marokite mokire hwaini makenjuria mutungatiri kuhonoka ri ni hindi ya waiyukio ri kana ni hindi ya watua matua ngimera atiriri mundu ne akiuragio ciuria na akaigo gitiro no ni kuri itua ria kumenyana na Jesu. Hallelujah. Tumia acio ngimoria inyu no mwende kumenyana na Ngai o mundu akiuga tukimathirurukiria tukimahoera no tumaigiriire moko guo ri roho wa Ngai akiharuruka mwaki ugiikuruka ciamani na njira nene hau hatiari udini wari ho tondu mathia atanyoka methi gutiari undu ungi wa gweterera tondu Ngai oka nio no thamaki no muhaka ungiaruirwo naguo uria watawaraga hindi yo mbere na kuri andu ingi maiyuire kanitha metikagia na mahonokire hindi ya maiyukirio gutuika memba kanitha. But I'm telling you kiugo kia Ngai kiraiga atiriri ati ni ngoro itikagia nako kanua gakoimbura to mundu gwitwara habu aimbulire akiuga ni njui ni kuri Ngai uhoithagia njira uhoithagia njira iria-ini ni kuri Ngai uninaga hinya wa thamaki. Tanu ni kuri andu mararuta mabiacara mare na hinya wa nduma ati wona mwathie mwaiga ta mutumia ongeweregete kunjira hara ya rawai ati endagia ngwaci na nduma cia 5,000 muthenya no riu ndakinyagia mau akanjira he mutumia wokire hau utarutaga nguo ya gitiri aturaga nayo every Hallelujah. Undu ucio ngirira tumenye ni atiriri ati Rahab ari destiny helper tondu arathaithanira muru wa nyina akera spice ya atiriri na inyumwa ndakimwika wega ri wona mwagirirwo ni maundu ri hindi gukagira ri mutikanariganirwo ni nie ona mutikanariganirwo ni ababa na maito na my brothers ti selfish araiga uririkane nyumba itu akirwo atiriri ni tugeka uguo angikorwo ni ukuiga thiri angikorwo ni magakorwo nyumba thiini na angikorwo karurigi ni gagakorwo kari haria ndirica-ini yaku no ungikaga gwika uguo ri mwihitwo ucio ndugaturia. Praise the name of the Lord. Ndenda kuga atia ati mundu gwitwo Rahab akirwo angikorwo ndukaiga ndundu tutigakorwo twi ngwataniro. Ungithi thiini wa Proverbs 25:14 iraiga ndundu ya Jehova na aria amwetigiri nake ni ari monagia maundu make ndundu ndwire ucio ngi ndundu ndi heagwo mugeni ndumwire ndundu ndi heagwo mugeni. The secrets of the Lord are with them that fear him. Ndundu ndi neagwo mwana angĩkorwo ndũgimarĩte kĩroho kwĩ ndundu ingĩ cia Jehova ũtangĩmenya. Nĩkĩo Deuteronomy 29:29 nĩ araiga atĩrĩrĩ the secret things belong to our God but the revealed things belong to us. No nĩ mwende kũmenya maũndũ ma Ngai tondũ wĩ mwana. Hau mũtinaigua irucio ũngĩ Ngai no hake gũkũmenyithia thiri ciake tondũ wĩ mwana. Ndũrĩ warikĩra wega, ndũrĩ wagĩa na intimacy na Ngai, ndũrĩ wagĩa na maturity. Ngai no age gũkũmenyithia maũndũ make, Ngai no age gũkũmenyithia ũhoro wake tondũ we wĩ mũgeni. Ndũrĩ wagĩa na relationship na Ngai, ndũrĩ wagĩa na relationship na Ngai. Ngai no age gũkũmenyithia thiri ciake. Ni akĩrĩkio mũndũ gwĩtwo Saũlũ aroria mwathani atĩrĩrĩ Damascus experience aramũria atĩrĩrĩ we nĩ we mwathani tondũ ndamũĩ wega. Ndũrona mũndũ gwĩtwo Samueli hĩndĩ ya Samueli aretwo etirwo maita matatũ agĩthiaga kwĩ Eli rĩa kana akĩrwo nĩ Eli atĩrĩrĩ wona wetwo rĩ uge nĩ niĩ wĩtĩke na ũmwĩre mwathani ũkwenda kuga atĩa tondũ Samueli arehetwo na tauro. Na kuri andu marehirwo guko na tauro na matire mamenya uhoro wa Ngai maturaga guko motionsini mari guko uguo mehumbite wega na ni athaka muno ona migambo ni mainaga ona ni mainaga yuthini no ciana matire mamenya Ngai. Hallelujah. Baba wake hanira mugunda wa kanitha no mari okuo no matire magĩa na Damascus experience
Praise the name of the Lord. Ini makihanire mehuko ya thimiti ngari ngima. Na magetuo makeheo membership. No matire handu mangikinya. Ndudu ya Jehova ina aria mamurongoragia. Ndudu ndeheagwo thu. Thirikari ya Kenya ndingigira jesi ya Uganda imwonie kuria ibaro iria mathikite na guku thi. Kana imwonie kana gira ro sababu ikemera toka imwone the latest design kana regiment cia jeshi no magerire ohoro wa thiri ciao nigetha mamenye kana mawaki na jeshi tondu thiri cia Jehova ndudu ya Jehova ndigwatagio mugeni. Finally ndenda kuga atia ndenda kuga atiriri ati umuthi niturina undu wa bata muno angikorwo no turumbuye mwito witu uria twetirwo. Nikio Paul akiaria mbere ya Agripa araheana uria macemanirie na Mwathani akaiga ohoro wa the transformative journey akauheana akaiga atiriri nie ndetirwo nigetha nduike ndungata na muira. Ndurigari cio ngimwire wetirwo ni wituike ki ndwetirwo tuike ciamani wa kanitha kana mutongoria wa ngirodi wetirwo nigetha utuike ndungata na muira na toguo wiki nigetha uruti andu ndumaine umarehe utheri-ini wa magegania wetirwo nigetha utuike kindu kia Ngai gia kuruta wira ugitwo Jeremia araiga atiriri you are the axe, the battle axe of the Lord. Wetirwo tuike ithanwa riako ananga mahinya magoma ndwetirwo uguo ikarage guku aca wetirwo nigetha hari uri utuika muira andu othe makamenyaga ati ni kuri Ngai uturaga tene na tene ningi mindi na mindi ndwititwo uguo no guo turage kuu ati no kuhika na kugia ciana cha wetirwo nigetha utuike muira nigetha utuike wa kugarura ruriri ruria wakorire kuu tondu wi muira na wi ndungata. Hallelujah. Ndenda kurikia na kuga atia ndenda kurikia na kuga atiriri though Saul was a rebellious person na ni anyaririte kanitha muno hindi yetekirire akihotha hari Ngai akimutungata na akiruta maira manene muno nikio araiga atiriri ndiga na guconokera kioneki kiria ndonire ya kuria thiaga muthenya wa muthi njukite gukwira atiriri Ngai ni arenda utuike muira Ngai ni arenda utuike ndungata Ngai ni arenda urugame Ngai ni arenda mumenyane nake no gutingihoteka angikorwo uguturwo hau bururi wa Jericho ukimenyaga ni kuroga kuninwo angikorwo gutura hau gwakiarie na kinene na ni uramenya Ngai ni aretana nigetha mundu acoke kuri we. Ndirenda gukwira atiriri hihi weri ni ukuya risk ni ugutuika consistent hari gwitikia weri ni ukunyitirira kioneki kiria wonire weri ni ugutura kwa Ngai uyu utahota rugama ina maguru manyu. Ndenda tuhoe nigetha turikie ndenda ikirugama na nuthu tukorwo turikitie maundu mothe Mwathani arogocwo no ndenda gukuhe mweke nigetha twire Ngai kaundu nduru wamenyana na Ngai ta Mwathani na muhonokia waku kana nwa menyanete nake riu ufugufugu ukaingia ukarudi nyuma. Wakati huu ni wakati wako. I know you will not be ashamed of the heavenly vision. Angikorwo Ngai ni ahuthirire ihuru na rikega kurira nyama njira rigikinyiria mundu ugwitwo Elijah onawe Ngai no akuhuthire. Angikorwo Ngai ni ahuthirire kiunguyu gikainaga tembea na Yesu kuria nguruma-ine cia iria gitinga gatahika mundu ugwitwo Jona Nineve Ngai no akuhuthire. Angikorwo Ngai ni ahuthirire ndigiri ikira mundu ugwitwo Baramu ati hare hena muraika na ruhiu ikiaria Ngai no akuhuthire. Angikorwo Ngai ni ahuthirire Saulu muragani angikorwo ni ahuthirire Rahabu mutumia wari mumaraya ona we nduri urakinya hau Ngai no akuhuthire. Ndungigetura nyumba-ini ya Ngai uguo gutiri kaundu ugeka wira waku no guka ugaikarira giti ugacoka ukaima ugathii gutiri kaundu ungika ona Sunday school ndungibundithania ona ngita ndungihura ona kwaya ndungihota tondu waiyurirwo ni heho na guoya uturaga wi mundu wina heho ona wi kanitha-ini ukoragwo wi mundu wina fear kuri the spirit of fear the power of fear uturaga hingo ciothe umakagio ni gikuo tondu wa uria muthuri waku akuire uturaga hingo ciothe uri na kieha gitaimaga tondu wa uria mwanake waku
ekirwo nake kuwa uturaga na kiundu gigukua gatambathi no muthenya wa mothe njokete gukwira atiriri you can bloom where you are planted. Maundu ni macenjagia kwina ngai ucenjagia maundu nie ndiraheana ciene ndina uira mwathani arogocwo ati ni kuri ihinda ringi ria kuriukio kwina ihinda ringi ria kweruhio kwina mweke ungi wa gutua ria ngai endaga utuike ukahatu hoe nawe mbele nina endelea ninazidi kutembea maombi yasikie Bwana nipandishe nina endelea ninazidi kutembea mimi maombi yasikie Bwana nipandishe Bwana niinue kwa imani nisimame nipande milima yote Bwana nipandishe nataka nipandishwe juu zaidi ya mawimbi wengo wengi wanakaa kiendelea naomba Bwana uninue kwa imani mimi nisimame Bwana nipande milima yote Bwana unipandishe sina tamaa nikae mahali pa shaka kamwe kweli hapo wengi wanakaa kuendelea naomba Bwana uninue nisimame nipande milima yote Bwana unipandishe. Uko hapa unataka kumwambia Bwana ndio maishani mwako, njoo tuombe na wewe. You are with us. Kuna wakati nilisawishiwa nifanye tamko la dhati la kumpenda Kristo na nikasema ndio kwa Yesu. Kwa hivyo kila wakati ninaishi kwa deni, na siku ya leo ninakuuliza, je, ungelitaka kumkiri Kristo kama Mwokozi na Bwana katika maisha yako? Wakati ni sasa, siku ni leo. Bwana anaitana. Haijalishi umekuwa katika hali gani, haijalishi mmekaa na nani, lakini Bwana anakusihi kama Mungu anaweza okoa Rahab, mwanamke kahaba, kama anaweza kubadilisha muuaji kama Sauli, nani wewe ambaye hawezi akarehemu? You are with us and you want to make Jesus your Lord and Savior. Come, this is your day. This is your appointed time. Just come over. We are praying together with you. Come, Jesus is calling. He is tenderly calling. He is calling you to the vineyard, to his garden
that you may experience the joy of the Lord. You are with us in our midst, just come. You have that prayer item, you want to surrender yourself to the Lord, you are passing through a challenge that you want to tell the Lord, come and take over. We are here to say, the Lord has a purpose for you. Najua nyakati zimesonga sana, zimeyoyoma, lakini na dakika chache kutoka kwa chairman, ninapoenda kuomba na wewe. Fanya hima, fanya haraka, njoo upesi. Bwana asema njoo ewe mwanangu. Kwa sababu Mungu anakuwaza mawazo yaliyo mema, mawazo ya ushindi, mawazo ya baraka, mawazo ya neema. Bwana anasema njoo mwanangu, kwa sababu nimekuwekea mazuri katika jina la Yesu. Are you there with us as you come in the name of Jesus? Joe karibia haraka. Joeku ni adire. Haya gojiri kuja. Gojiri kuja. Yes, come. We are praying with you. Come. Kwa imani nisimame, nipande milima yote. Bwana unipandishe, Bwana uninue. Kwa imani nisimame, nipande milima yote. Bwana unipandishe. Nataka tujuane na huyu ndugu na tuambie vile anataka. Mkiwa mmesimama, hakuna kuketi. Kama huna shida ya mwili usijaribu kuketi. Wacha tusalimia, tuambie ni nani. Ndamugeithia he ritwa ria Mwathani. Njitagwo John Gatirima na nĩ ngoretwo thĩinĩ wa P.C.E.A o ihinda iraihu. No kuma rĩrĩa ndaingĩrire mũrango ũrĩa nĩ njũkaga o mathaa Ngai rĩrĩa ndeithia nĩ ũndũ ndĩkĩrĩ o maũndũ-inĩ ma biacara. No hihi andũ aingĩ nĩ moĩ ona arĩa mũno mangeithagia manjĩraga Bwana asifiwe. No nĩ ũndũ Ngai nĩ ahete riri ũcio, ona no mamake mũno nĩkĩo ũrona makĩnyita ũguo, ona makahe chance ya gũkorwo ona evangelism. Nĩ thayũ wa Jehova kana ũrĩa Ngai ahete riri. Rĩu naniĩ nĩ ũndũ wa riri ũcio na mawĩko marĩa Ngai anjĩkĩire, ona akahe family, ona indo nyingĩ akahe, na niĩ ngatua cira o ũguo anyendire, nĩgetha menyi ciage gwa kũingĩrĩra gwakwa na family yakwa. Ndoiga ngũmũtũrĩra mũtũrĩre-inĩ wakwa wothe. Glory to God. Mutumia wa Gatirima okoka hawa Gatirima. Utukufu kwa Yesu. Hallelujah. Katoigwe nake mwari uyu uri atagwo. Praise God. Amen. Praise God again. Yes. My name is Regina Bernard. Okay. Sisema nimeokoka, lakini sasa nitaokoka na nimwitikie Yesu kwa maisha yangu. Nimefanya mengi maovu and I've slided back, but saizi I'm ready to accept Christ into my life. Thank you. Hallelujah. Makofi kwa Yesu. Wapi elder wa hii district? Where are you? Or mzazi wa huyu dada ako wapi? Elder district, uko district ipi? Halisi elder ako wapi? Nduke jeni okamwira elder kuoneka kuri ale nduke. Wewe ko Gatirima. Komarok elder. Oh, ni yako. Aha. Halisi, wapi elder? Wapi deacon namba yako karibu? Haya, kai matare kuo. Nduke, my sister, come stand with our sister because the elder now has
Great, great. We bless the Lord for them. Nĩ mũĩo na mũici ũrĩa warĩ harĩa mũtharaba-inĩ nderirwo athiĩ kĩrathi. Nĩ mũĩo ũguo? Aroroka ũguo, tulie maru. Piga magoti hapa ndugu. Nipe hiyo mic. Another mic. Hallelujah. Na ndirona men fellowship kũrĩa mũrĩ kaĩ. Gũtaima mũndũ ũngĩgeithirie gatirima. Okay. Nataka niwaongoze katika kunena. Sema Bwana Yesu. Bwana Yesu. Naja kwako. Nikikiri ya kwamba leo. Nimekukubali. Na ndetikira. Utuike mwathani. Na muhonokia wa ngoro yakwa. Na nindetikia. Ati nigutoria. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. He hinya. No hoti. Wa gutoria mehia. No thamaki wothe wa nduma. Nĩndaregana na irekanĩro. Iria ndanekĩra na ngoma. Ona arũmĩrĩri ake. Ona iria cianekĩrwo nĩ aciari akwa. Na nĩndagwĩtĩkia. Jesu Kristo. Ũtuĩke mwathani. Na mũhonokia wa ngoro yakwa. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Amen. Oya moko manyu na igũrũ. Moko manyu na igũrũ. Oya biũ. Jehova Ngai torĩa ũtũraga muoyo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Nĩndambararia ndungata ici mbere-inĩ yaku. We arĩ we Ngai ũtũraga tene na tene, agu ningĩ nĩ mĩndĩ na mĩhĩndĩ. We arĩ we custom breaker. We unanga macoki na mothamaki mothe. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu nĩndanĩrĩra ũthamaki waku igũrũ rĩa ndungata ici. Na rĩu kũngĩkinya gwĩ kĩndũ ũtahandĩte thĩinĩ wao, kĩrĩa mwathani kĩngĩgiria wendo waku wĩkĩke thĩinĩ wao, rĩu nĩndamatigithũkania nakĩo rĩu mwathani ũkotonye thĩinĩ ũka rĩu mwathani nĩgetha ũmarahũre rĩngĩ ũkomaiyũrie hinya na ũhoti waku. Kĩrathimo gĩaku Ngai kĩrogĩa nao. Roho wa Ngai ũrokana nĩgetha ũmathambie no matue ciũmbe njerũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Amen. He rugamai. He abai mugeithie wapendwa aya. Mageithie rĩu officially. Chairman nduke. Ũtakĩgeithĩtie gatirima na mũirĩtu ũyũ. Beni ndomageithie handũ-inĩ haitũ ithuothe. Ndagĩka icio ingĩ matikũgeithio nĩ aciange. God bless you so much. Asante kwa sababu ya kuja, kwa sababu ya dadi. Thank you. God bless you. May the Lord be with you. May the Lord love you the more. Okoka hamole wito. Dore koshagakai Ginya koreka. Hallelujah. In the interest of time, wacha tuombe na huyu mwanadada tuweze kutamatisha. Inua mikono yako. Bwana, kama uishie milele, katika jina la Yesu ninainua mtumishi wako mbeleni zako. Ninasimama kinyume cha ngome zote za mwovu, kila joka na ngee. Ninatangaza Bwana ukombozi wako kama jinsi uishivyo. Nĩngwenda kwana wa mũcukani igũrũ rĩa mũtũrĩro wa mũtumia ũyũ na mũciĩ wake na maũndũ make na mawĩra make thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Nĩndamuohorithania na ũthamaki wothe ũrĩa ugaga ndangĩthiĩ na mbere, ndangĩtũgĩra. Yes, achilia katika jina la Yesu. Ninatangaza ukombozi wa Yesu. Ninakutanganisha na nguvu zote za mwovu shetani, nguvu zote za ibilisi, zozote ambazo zinasimama kinyume chako, zikuachilia katika jina la Yesu. Receive your favor. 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 In the name of the Father, Son, and the Holy Spirit, I declare the favor of God. Ninakuachanisha na ngome zote za mwovu shetani. In the name of Jesus. Muliingia na njia moja, mtatoka na njia 7. In the name of the Father, Son, and the Holy Spirit, you are free. In Jesus' name. Tushangilie Bwana kwa makofi na vigeregere kwa sababu anaweza. Hallelujah.
Hakuna Mungu kama Yawe. Hakuna Mungu kama Yawe. Wambaraka, wambaraka, Wambaraka Mungu Baba wa uzima, wa uzima Mungu Baba. Hakuna Mungu kama Yashua. Hakuna Mungu kama Jairo. Wa uzima, wa uzima Mungu Baba. Kimbilio, kimbilio, kimbilio Mungu Baba. Anaweza, anaweza, anaweza Mungu Baba. Wa uzima Mungu Baba wa baraka, wa baraka Mungu Baba. Kuja Katirima, tusimame kidogo tu ndio tumshangilie Mungu kwa kusherehe. Huyo mlebo wetu kuja, kuja na mlebo wetu ndio tupate nafasi kutoka hapa kwa elders tuwasalimie, tupate nafasi ya kusalimia hawa. Sasa ni kwenu. Hakuna Mungu kama wewe Yawe. Hakuna Mungu kama Yawe Baba. Wainua, wainua, wainua Mungu Baba. Wadumisha, wadumisha, wadumisha Mungu Baba. Wabariki, wabariki, wabariki Mungu Baba. Hakuna Mungu kama wewe Yawe. Hakuna Mungu kama wewe Baba. Wabariki, wabariki Mungu Baba. Waokoa Mungu Baba. Iliyotumwa kinyume chetu itakayofaulu. Amen, amen. Kama tumesimama hivyo na tukasema Sunday ni miujiza, miujiza tele, na mmeona sasa vile tumeanza Sunday, mnaona vile kulikuwa Sunday hii ya tarehe 21 itakuwa namna gani? Hebu tuonyeshe pale Sarah K ni nani? Wengi wanaanza kuuliza Sarah K ni nani? Watu wa hapa Kayole kuna mahali walienda wakajaa wakisikia Sarah K. Hapa kutajaa. Na nimeconsult karani wa kanisa hii. Tukasema ya kwamba wanalika wote, patron wetu wa wanalika. Wacha wanalika wawe hapa. Patron wetu wa wanateens, Bwana Joseph, wacha wanateens wote wakue hapa ndiye wafurahie vile tutamsifu Mungu siku ya Sunday. Tuonyeshe pale Sarah K, kwa sababu wiki hii yote ni ya kumsifu Mungu. Kama kupiga makofi na kushangilia Mungu, watu wetu walipona. Kama leo kumshukuru Mungu na kumwamini, watu wameokoka. Sunday itakuwa namna gani? Sunday itakuwa namna gani? Timu ya Sarah K, timu ya Sarah K. Can I hear celebrations? Kidogo. Tufanye mazoezi kidogo.
nimekuja kusema Asante. Asante kwa wema wako na fadhili zako Baba. nimekuja kusema asante. Mimi nimekuja kusema asante. Nimekuja kusema asante. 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 Nimekuja kusema asante. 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 Nimekuja kusema asante. So, wana sosiani wana sosiani Sunday itakuwa namna hiyo, kujeni na mkuje na wengine na wengine na wengine. Kama sasa kama ungetaka kuja na mtu, kuja mapema kwa sababu tunajua kutajaa kwa sababu Mungu wetu ni mwema. Radio Siakayore ni jugiri oguo wanatagaza leo. Mtasikia tu matagazo, mtasikia matagazo. Tuweke advert. Amen, amen. Indeed, it has been a special day. Na nituetereire Ngai ni gwika maundu manene. Mchungaji, Mungu akubariki na familia yako. Na no nyende niĩ ndanyita pointi cigana ona mchungaji akĩhunjia. Wa mbere tutuĩke kĩarie na kĩnene, accommodative. Bwana asifiwe. Accommodative ya maũndũ mega na andũ a Ngai. Bwana asifiwe. Tutuĩke risk taker. Amen. To prophesy for our own life and for our children. Amen. Then tutue matua mega. Bwana asifiwe. And another one, tutuike ndungata na aira a wĩra na wega wa Mwathani. Asifiwe Bwana. Abarikiwe. Abarikiwe sana. Amen. Rĩu tũkũingĩra ũhoro wa kũheana iheo iria tũrehete nĩ tondũ wa wĩra wa Mwathani, na tũgũtongorio nĩ Elder Moses wa hicho kipindi. Karibu Elder. Bwana asifiwe. Tutakuja kusifu Bwana na tithe, thanksgiving na offering pamoja. Tutaanza na tithe, alafu mchungaji ataombea hao, twende thanksgiving, alafu tumalizie na offering. Ikifanyika hivyo, paybill itakuwa pale kwa screen na pia paybill iko in any of the envelope. So tithers come, tuombe. Wale wametuma kwa M-Pesa ama wamekuja nazo leo, let's come. Twabarari iheo citu kuri Mwathani. Tusimame kanisa. Let's stand. Tore turaga muoyo ni tugucokeria ngatho muno ni tondu wa ndungata ici ciukite ire na iheo cia gicunje gia 10, na tugucokeria ngatho Mwathani ni tondu wa utugi waku munene ati ni wendithitie ngoro ciao tore uraiga thiini wa Philippians 2:13 ati we ni uruta wira thiini witu gatwendithagia maundu maku no gatuma tumekage tore wanenda gutugana. Itikira Mwathani gutura umatongoretie no maikairie na utugi ucio no tumage mekage maundu ma mothe ni undu wa kugocithia ritwa riaku, nayo mbeũ ĩno mahanda umuthi irothathara iciare 60 ona 90 na 100 thiini wa ritwa ria ithe witu na ria Mũriũ na ria Roho Mũtheru twahoya. Amen. Bless you. May the Lord bless the work of your hands.
May the Lord see you through in your businesses. May the Lord fight your battles. May the Lord strengthen you as you walk in the vineyard of the Lord. May blessings and favor be with you. Yes, in Jesus' name. Yes. Wale wako na Thanksgiving now, waje as the rest sit. Thanksgiving waje. Yes. Joe na shukrani zako. Niseme nini Bwana, niseme nini Bwana, niseme nini Bwana, Nami nashukuru. niseme nini Bwana, Niseme nini Bwana, niseme nini Bwana, bali ninashukuru. Bwana, kadri ya vile uishivyo milele, tazama watumishi wako wameinua vipawa vyao mbeleni zako, makiria mamenya ati kiria giothe Mwathani umatugite nakio ni guoko gwaku utamburukite. Mari na ngatho tondu wa maundu maingi Mwathani maria me ngoro-ini thiini maria Mwathani umekeire, na kutoka kilindini cha nafsi hizi falme kuna bubujika ushindi, kuna bubujika furaha, kuna bubujika Bwana shukrani za aina aina. Bwana zibariki na uziinue, ili Bwana waweze kuendelea zaidi ya vizuizi, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. God bless you. May the Lord bless you. May the Lord remember your offering, kama jinsi alikumbuka mtumishi wake Hana. In Jesus' name. Thank you mchungaji. Deacons. Yule wakuria mwaraganu nawe Ngai wa irĩma-inĩ na wa kũndũ guothe gũtwarana nawe kũrĩa kwaraganu wakinya irĩma-inĩ abatanie nawe Yule wakuria mwaraganu nawe Ngai wa irĩma-inĩ na wa kũndũ guothe gũtwarana nawe kũrĩa kwaraganu wakinya irĩma-inĩ abatanie nawe onawe ugaga igũrũ rĩrĩa gũkimĩte Jehova roiga rĩu gĩtige kũmaka Nyamukerero gĩaku nĩ gĩkinyu igũrũ Kunyamarĩka gwaku amũkinyĩra Jehova roiga rĩu gĩtige kũmaka Nyamukerero gĩaku nĩ gĩkinyu igũrũ Kunyamarĩka gwaku gũkamũkinyĩra Wetereire mũraika ũkĩũnjuge maĩ thikĩrĩria wĩigue uge wa Jehova nĩguoya kĩbarĩ gĩaku na wĩtware hau ngari-inĩ wetereire mũraika ũkĩũnjuge maĩ thikĩrĩria wĩigue uge wa Jehova nĩguoya kĩbarĩ gĩaku na wĩtware
cokeria ngatho tugutia ma tondu ni ugite tutigoke nyumba-ini yaku moko matheri na riu ni tukwihokete na tukatuika mwathani akiuga mugambo waku ni tukite thutha ukora hamwe na ithuĩ kiumia kĩu gĩthirĩte biacara-inĩ citũ kũrĩa twandĩkĩtwo na maũndũ-inĩ maingĩ mena umithio wa indo na mbeca tugoka nyũmba-inĩ yaku mwathani tugatambũrũkia guoko kũrĩ o nĩgetha ikũmbĩ rĩaku rĩraugĩte rĩtikanage indo Jehova Ngai rĩtuĩke rĩa kũgĩa na indo nĩgetha rĩrĩa ũgũtua kũgaya harĩ mawĩra maku makĩgayĩrwo indo icio mwathani ũgakĩanagio nĩ ũndũ ũcio na ũkagocwo nĩguo nĩkĩo tũgũgũtia na tũkwambararie rĩu moko maya matambũrũkio nĩ tũkwenda kũmarathimithia mbere-inĩ yaku Jehova Ngai atĩ mwathani nĩ ũgũthiĩ na mbere na gũtũrathima na gũtuonekanĩra kũrĩa mwathani twĩ na mawĩra nĩ makũgĩa na umithio nĩkuo kũrĩa kũharĩrĩirio wanangĩki Jehova Ngai ndũkũreka mũgwi oro na ũmwe wambĩkĩtwo ũtorie harĩa maũndũ maitũ marĩ Jehova Ngai na kũrĩa kũbangĩtwo kũgĩa na mahoro thĩinĩ wa mĩhuko itũ ona kũngĩ tũkabangĩrwo gũtunywo Jehova Ngai marima macio mothe makoyohia ngoro citũ maũtunyani ndũkũreka mwathani tondũ ndĩ citũ atambũrũkie twarehe nyũmba-inĩ yaku nĩ ikũrehe ũgitĩri na ũrangĩri tondũ ũrĩ Ngai mwega na ũrĩ Ngai mũiguara kũrĩa guothe kwambĩkĩtwo maũndũ ma mĩrimũ maũndũ ma cira na maũndũ marĩa mothe mwathani mangĩkorwo mabangĩtwo kwĩtũkĩra wĩrutĩri ũyũ Jehova Ngai nĩtwagũthaitha mwathani ũtũirigĩre na mũirigo waku wa Roho Mũtheru nĩgetha mwathani ũtuĩke wa gũtũtoranĩria nacio indo ici mwathani nĩ kũngĩkorwo kũrĩ maũndũ magwetwo igĩtambũrũkĩrio ikĩrehwo mwathani ũndũ o wothe ũngĩkorwo wagwetwo Jehova Ngai kũngĩkorwo kũrĩ igerio rĩaku mwathani ũrĩa wothe mwathani waria mũgambo harĩ indo iria aheana Jehova Ngai ũngĩkamwĩkĩra ũrĩa akũhoete oke gũcokia ngatho icio ngatho mwathani cigakorwo cirĩ o ciaku na we nĩwe wendithagĩria kĩrĩa kĩmene gĩgatuĩka kĩende mwathani twahoya bĩba yaku ĩkorwo hamwe na ithuĩ kũrĩa guothe mwathani tũgĩkorwo tũragĩte riri Jehova Ngai twendithĩrie ithuĩ ene nĩgetha kũrĩa guothe tũkũhungura kana tũgũthiĩ kiumia gĩkĩ mwathani kĩgĩe na umithio mwathani nĩ tondũ bĩba yaku nĩ ĩgũtũrana oro hamwe na ithuĩ rĩu tũgĩcoka gũka rĩngĩ mwathani mũthenya wa kiumia no ũgatũhe hinya ũngĩ mwathani wa gũka rĩngĩ gũkwĩra mwathani nĩ tũrathire kũrĩa guothe tũrathire nĩ tũmathĩte nĩ tũka kũrehe imwe cia iria mwathani tũgũkorwo tũmathĩte rĩu rĩrĩ ihoyi itũ rĩa wĩtĩkio o thĩinĩ wa itũma Jesũ mũhonokia witũ baba nĩkĩo twakũhoya na twagwĩtĩkia mwathani arogocwo Bwana asifiwe nĩ tũkwenda kuga nĩ twakena nĩ ũndũ wa gũkorwo hamwe na inyuĩ ũmũthĩ twĩna my dear na Ngai amũrathime na mwĩke wega sande tũngĩkorwo na kamweke chairman hihi no tũkene tũkũgerio no korwo wĩra naguo nĩ tũikarĩire mũno nĩ ũndũ wa kahinda karĩa tũkoretwo tũrĩ nja mũno Bwana asifiwe no nĩ tũramũicĩra mahinda mega na andũ magĩkinyĩrie arata angĩ ũhoro wa sande nĩgetha mũthenya ũcio ũgatuĩka kĩ successful katiguo brother nĩ ndaigua twĩna ayuthi aingĩ magoka na nĩ kũrĩ na ageni magatũcerera na nĩ ngũragia chairman atĩrĩrĩ kana akamahe ranji ndũno mũhaka njũrie ta mũtungatĩri anjĩra atĩ gũtirĩ mũbango ndamũria atĩrĩrĩ ũngĩthondeka iruga inene ũguo andũ makaima makarĩa mĩkawa no ndathũra kũmwĩra twĩtie andũ no ningĩ ndĩrona we ngũnjiri ũrona atĩa andũ makaheo gĩa kũrĩa abange no tawe ũngĩtũhe maĩ tũnyamũ twĩrĩ ithe ti wega twĩrĩ Jeni tuigana orera igũnjiri rũhĩ andĩka ũyũ twĩrĩ ndwandĩkange hau Jeni ũgũtũhe tuigana ndũĩ ndĩrathi na arĩa njũĩ mũcere kilo 5 yes mũtongoria ũratũhe kĩ 1,000 oero data nĩoe karatathi gake mũthio ũguo andũ matũhe indo cia sadi oero da tekai na arua mahinda nĩ mathiĩte nĩgetha tũhũthĩre time maroka gũka ndũkiuge
ndera mũtungaji atĩ andũ aitũ nĩ atana, andũ aitũ nĩ aheani, andũ aitũ nĩ arathime nĩ Ngai. O toguo tweka consultation haha ũguo twauga atĩrĩrĩ, handũ ha kũinũka Sunday tũkarĩa gũkũ. Tũkarĩa gũkũ. Arĩa marauga tũkarĩa tũgũkũ guoko igũrũ. Bas. Ĩkai ũguo ũkai nĩ ũndũ wa mũtungatĩri witũ twĩtĩte mũno mũtungatĩri kamĩtĩ. Twĩyandĩkithie, tũrenda bahathira igĩrĩ cia mĩtu, mboga na nyama kilo 50 kana 100. Tũrĩe na tũgĩe na mũcere. Tũrĩe ngima kana mũcere, ugai. Ngima kana mũcere. Andũ a ngima guoko igũrũ. Andũ a mũcere. Mũtikĩoya nĩ gũtũrĩkie. Mũcere na kĩ? Na nyama. Mũcere na nyama. Ũkai mwĩyandĩkithie kwĩ mũtungaji. Okay. Muchukeo dasi ngetha tuyuhe. Andu moka. Kilo 2, kilo 5, kilo 10. Eni. Inyu mwambirire haha. Ke handu ngiandikira. Etha handu ngiandikira ndirenda andu ta igana ona haha. Tuyuhe nigetha mahinda ni mathiu. Na yuthi. Tuteithie. Ni murakimenya no ithuĩ tumaheaga gĩa kuria. Handu ha makaimana gũkũ njari. Keitu. Ndwethe karatathi. Ndirenda andu aingĩ. Twirei kila mũgũtũhe. Ona bacha-inĩ yo no wandĩke na hau thutha. Eni. Ngũnjiri. Ndũrũgame harĩa nĩgetha andũ moke. Rũgamai, elders rũgamai tũrĩkie. Rũgamai. Rũgamai tũrĩkie harĩa ũguo. Mũkĩandĩkaga. Ingieni hapa. Daniel. Waigua? Hapo tufanye hiyo kazi. Cia Jeni haya da Jane. Thank you. Da Jane. Tunasema waka ni deko. Mwandĩkange. Moses 1000 na mimi yangu iko 1000 hapa. Elder Boro 1000. Yes. Very good. Very good. Okay. Mũndũ kĩrĩa kwenda kũheana maĩ. Nĩ tũkanyua. Tũnyamũ ta 20. Tũgatũigana. Nĩngũgwethera. Ukai andũ aitũ. Cia tũkarĩa Sunday. Kujeni, karibuni. Waigua hiyo. Karibuni. Oh, no kire. Oh, yes. Girie Elder Ruth, Elder Margaret ni atohe giri. That is good. Ruth ni atohe ituge Elders ma atohe beca ha giri. Thank you. Koheana ni utana ni mituki. Hiyo. Oguo. Iria igoka kaci. Kaci ni tuoya. Yes. Turasara kanitha eko. Thank you Margaret Faith. Cia mutonga. Very good. Ewe. Neka wega muno. Uka. Shika ipesa. Chuka hizi zingine zote. Wewe icio. No 500 gũtũhe hau. Girie mwe thank you. Rehei. Mere kohana atia. Thank you. Mere thank you. Tũrathire kwanyu tũrakena. Tũrakena muno. M-Pesa nĩtweheo harĩa. Thank you muno. Okay. Praise rugamai. Ke mũkĩikarire thĩ rugamai. Tũine rwĩmbo tũiguo tũrĩkie gĩthomo. No nginya mũkarĩa wega. Rugamai kanitha rugamai tũrĩkie kanitha. Kanitha rugamai. Wae studio. Please studio ndũgatũmboe. Twĩkĩrĩre pay bill. Watu wa kuandĩka pay bill wandĩke, watu mabesa wandĩke Sarah K. Na Sarah Tonine Neri andĩka kĩ? Sarah. Edi. Lunch. Andĩka ero na you. Lunch. Aya. Pay bill ndũgĩkĩre studio. Na ndũkarute.
Pay bill. Tuthi na mbere mekire. Igweterera nduire jetererire njiguaga mũgambo waku ũkoiga mwana wakwa no ndĩroka kĩone rĩu nĩgũthekia ũtheketi guara ũkarũtua ũira ũkagarũra gĩconoko gĩothe ũgagĩtua kĩrathimo. Mutige. Na nĩtũgũcokia ngatho kũrĩ andũ aitũ marũgamĩte na event ĩno. Nĩ wega kuga kũrĩ andũ marũgamĩte na event ĩyo ciarĩndĩ. Ũka. Mota kuona rĩu karanja no mathathũkagia. Ona nĩ magode kwaria rĩmwe. Kũrĩ andũ marũgamĩte na event ĩno. Bwana asifiwe. Kũrĩ andũ marũgamĩte na ithuĩ na event ĩno na magatũhe pledges ciao. Tũrĩ na andũ 67 arĩa merutĩire kũrũgama na pledge ĩno chairman. Na kanitha nĩ twacokia ngatho. Koguo Ngai amũrathime na mwĩke wega nĩguo mũtikone karĩ kĩ nĩ wega Ngai to mwĩke wega. Nĩ atĩ Sunday huko nĩ kĩkeiga. Ndakora nĩ kwega. Sunday. Rĩkia rwĩmbo rũu tũrĩkie. Sunday andũ othe ndamenya Kayole nderagwo kũndũ kũngĩ nĩ maroka gũkũ thĩ ndirerwa Ngaku na kũ nĩ maroka ũke tene ũcarie gĩtĩ. Twĩkĩre advert tũrũgamĩte ũguo tũrĩkie. Advert tũrũgamĩte ũguo tũrĩkie. Bwana asifiwe. Au tugetagirira mic. Tugetagirira the advert. Central District nimegũcemania immediately after this service kũrĩa irathi-inĩ cia mabati. Alafu njuge Mungu awabariki na azidi kuwatenda mema na athiĩ na mbere na gũtuonekanĩra ikĩro-inĩ citũ ciothe. Chairman ekũnjũragia atĩrĩrĩ, nĩ atĩ ũguo ngwendaga kuga atĩ kũ-demonstrate wendo wa Jesu. Mũikari wa Kayole na matura maria marigicĩirie ithuĩ twĩta P.C.E.A Society Church tũgĩtongorio nĩ Reverend Albert Gikonyo ũrĩa nĩwe parish minister na Elder Patrick Karanja the LCC chairperson. Nĩ tũnyitanĩire na Dr. Sarah K and the Shaka team tũgĩgwĩtĩra 3 days worship experience ĩrĩa ĩgakorwo P.C.E.A Society Church kwambĩrĩria mweri 19 thinacara na nuthu cia hwaĩ-inĩ kinyagia thaa 2:30 cia ũtukũ. Mweri 20 twambĩrĩrie thaa 10 cia hwaĩ-inĩ kinyagia thaa 2:30 ũtukũ. Nayo grand finale na nĩguo mũthenya wa mũico ĩgakorwo Sunday mweri 21 kwambĩrĩria thaa 2:30 cia kĩroko turekererie thinacara cia hwaĩ-inĩ. Ukai inyuothe tuthathaiye na tuhoe twĩ hamwe. Karibuni sana. Misri na duotoa wikayota otawo mede ona mede wega. Wenda kuhikia request ya Karanja juu wenda kudemonstrate wendo wa Jesu atĩrĩrĩ. Waramata weru. Okisa waramata weru. Uraihata iguru. Korika tandia ni wendo wa Jesu. Ona niende mwehia. Niendio mwana wake. Naguo horo wake ũkoragwo kũndũ guothe. Arĩa matathire church school chairman nĩ mamicaga maũndũ mamwe. Bwana asifiwe sana. Amen. Mpigie makofi ndugu nĩ ũndũ wa ũrĩa twathiĩ. Thengio, Ngai amwĩke wega na mũrathime. Bwana Karanja nĩ ekũnjĩraga mahinda no ndakĩmwĩra twambe twethe gĩa kũrĩa ĩtiguo. Rekei tũhoe.
nĩ tũgũcokeria ngatho Mwathani tondũ wa ũtugi waku mũingĩ na wendo waku wa magegania ũrĩa ũtuonetie ona nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ watũhe gũkinya haha tũkiumagara nĩ twehotha tha-inĩ ciaku ũtwarane na ithuĩ ũtũrĩithie ũtwĩke wega ũtũteithie Mwathani ona hĩndĩ ĩrĩa twĩ thĩ mũno kũmenyaga atĩ nĩ wĩharĩirie gũtuoya kĩrathimo gĩaku Mwathani kĩrogĩa na ndungata ciaku kũrĩa marutaga mawĩra kũrĩa Mwathani monaga ũteithio wao mũthenya kũrĩa makoragwo mĩciĩ-inĩ yao Mwathani ona family-inĩ ciao wega waku ũngĩraikaraga na ndungata ciaku na rĩu ndamũneana kũrĩ Ngai ũcio ũhotaga gwĩka makĩria mũno arotwarana na inyuĩ na mwĩke wega nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe witũ na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru kĩrogĩa na inyuĩ onaguo thayũ ũcio ũtangĩmenya kũrĩa ũtariĩ ũikare na inyuĩ na gwĩciria kwanyu nakuo nĩgetha mũtũũre mũmenyete Ngai na Mũriũ wake wa mũmwe nake aromũtugaga na ũtugi wa na igũrũ na nĩ kuuma rĩu ningĩ tene ona tene amen. Marĩtwa makwa nĩ Paul Kinyanjui wa Mwaura. Jesu nĩ mwathi mũhonokia. Egothiĩ tũrathiĩ nginya tũkinye ũrĩa Ngai enda. Marume